na niwe kamuno kwira mundu raturorera haha grace ni itiganite okay otugi ni otiganite na niwe kamuno kwira mundu raturorera haha grace ni itiganite okay otugi ni otiganite mu Kristiano wothe wina roho mutheru wa Ngai na wihuritio na roho na gaitiririo roho ni turuka kwaria maundu ma roho mutheru wa Ngai tondu ni kuri kuihurio niguo na roho na ni kuri guitiririo roho mundu ucio no nginya angikona undu wa gukurana. Yes, kwero atia murata wako wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngujitio geni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukiigwa wi haria hagirire. Thank you we witikirite go subscribe platform ino gucokeria ngatho muno makiria na ngwire aikorwo ni hindi urerorera rita ria mbere na nduri wa subscribe kindly itikira go subscribe tondu ngwira go subscribe nduri hagio kindu giothe na wa subscribe ukahihinya kindu twitaka notification bell nigetha hiriria ndagitua ku upload content ugakorwo wi notified ukamenya ndira upload content njeru. Karibu sana na ujitekerie nyambe ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno makiria, kambuni iria kurehagira broti genuine legit, kambuni ndutite wira nayo for more than 3 years itari ndaigua shira oro wothe wa migunda kana makirithio ati ni undu wa mataitu anga matinauma aya makundelivagira title hinda riria riagirire makwirira title ni hinda rina niguo guthiaga. Broti cia Juja ni cio ndirakwenderia kwa ihinda-ini riri na ni thengio muno ni undu wa andu aria mabukite, andu aria maigithitie, andu a diaspora thengio muno aria mehokete kambuni ya Tayari mugakorwo mugituma mbeca cianyu guku ona mutari guku mukandu masaiti ngathie ngamurorera tukahuranira video call mukona haria mugunda uri na mundu akariha ona atokite ngakena muno ni undu wa gutwihoka na ndimucokerie ngatho nyingi muno na ni ndramenya ona inyu ni murakena muno makiria na title cianyu within 1 month cigukorwo ciumite na agikorwo wi hau na ni renda kugura broti ici turakwenderia cia Juja turakwenderia ciringi milioni 2,500 peke yake. Broti ci handu hega muno ndirakwenderia cia ina gated community na mugunda ucio riu hari ukinyite by the way riu turorete gwikira gate ya security ya kuingira kou na ni ndiraku update hindi ngirakuonia haria mugunda uyu ukinyite na ndirakwira angikorwo ni ukwenda kuigithia tha ici better for you tondu mugunda uyu warikia kuirigwo immediately bei ni kuongerereka ona he mundu ranjirire Simon reke ngure tha ici mwakirikia kuiriga bei ya kiongerereka nie no kwendia ngendia ngithukumega faida gakwa karia ngakiona hau na ndirona mundu wina idea njega muno nena meciria mega ranjiri ni Simon njakito no ni ngugura mwarikia kuiriga ukanyenderia broti no ndiramwira hatiri undu ungi na angikorwo wi hau na ni ukwenda kugura broti ici kwa ihinda-ini riri bei itanongererwo cie Juja nyambe ngutariria haria ciri na ndirakwirire ndeka 5 kuma Juja town kana kuma Thika super highway just 5 minutes ukorwo wi mugunda farafara ciakuo ni njega muno kwina thitima mai ona tutingeriria horo wa mai Juja kana thitima icio ciakinyire kuo tene na broti ici ina gated community mugunda urairigirwo ku thiini wakirwo farafara wega uhandirwo tumahua wega ni handu ha gukorwo hathondeketwo wega. It's a controlled estate tiati ni ugithia hau ati wiciria wake nyumba uri ukwenda ni uriragwo riu nyumba yo waka haha ri ndiraringana na haha tondu ni handu hega muno na ndirakwirire ona makambuni maria mangi marendia broti ku marendia gated community uguo ni handu hega muno ekoro hi no wende guseto family yaku by the way guku Nairobi na nduri na ndwakite na ni hindi urehariria kugura handu ha gwaka tie gutindo githi kugura kundu kungi thie hau tondu hau ginya security wagura na ithe turakigwa ni harekirwo gate na bigagirwo gocemani hau security ni top so itikira kuigithia na Tayari na ndaikure kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na oho ni uraheo mwake wa kurihana kindu tutaga installment plan whereby ukugira ciringi milioni 1 balance urihana mieri 6 no ru wakirihana installment plan ciguka 2.5 million na ngwire undu ngekorwo hau na ni ukwenda kurihana cash no tukuhe duration ta ya mieri 2 by the way warihana mieri 2 tuguguturita mundu wa cash no wagikiria hau riwe uguthie package ya installment plan so uko karibu sana witikire kuigithia na broti ici wigire na handu haku ha gwaka murata wakwa. Namba ya thimu ya Tayari ni 0715999909 0715999909
9909 kana no ugicere wabici kuria mwena wa Thika building twetaga Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni ugukora wabici cia tayari ku na ona nie ni ngwiraga no nguhe namba yakwa ya thimu tondu ni ndaugire day part of tayari na ni ngoragwo ndimehokete na ni njui gutire hindi ati ngoka njirithio ati ni turendirie migunda ngaikite ati nikio ngoragwo na confidence ya kuhena namba yakwa ya thimu 0724 33313 ona nie no nginyire na namba ĩyo so we karibu sana na ngikwiraga ukiigua wi haria hagirire muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai man of God mutungatiri twendete muno na riu nie na ndenda gucenjia ritwa ria ndungata ino ya Ngai dige kumwita pastor tondu ena maritwa maingi muno maria ngoretwo ngiona no ndimuhe tondu ni intercessor ndi kana andore mekaga deliverance mekaga atia ni akunjira ni muhunjia riu maritwa macio mothe ndiwe maheagwo kana category icio ciothe ndiwe ciheagwo ritwa ririku but ndina ndungata ya Ngai na other than Pastor Samuel Mwaura na ningenete muno ni undu waku ndungata ya Ngai we karibu sana asante sana ngikunyitio geni na gwitikirie ukiambe ugeithie eroreri neguo na arata aya matwendete na magakwenda muno nigetha tugicoke tuthie na mbere da mugeithia muno erori aito asaimo K official haria hothe muri karibuni sana tugithie na mbere na tafarire eno ya gutauko ni maundu ma kiroho na ni ndorire riu hena gitumi kigenu gia kumitaga uguo tondu tariu ni urandeheire mwanake arakorwo agerire maundu maritu muno na mwanake ucio ndathikiririe ndiraigua agikugathiriria muno nundu woria Ngai aragikuhuthirire urakorwo ukirehana nake na arakorwo delivered aretagwo atia etagwo Mwangi na arakiuga uria agwire mehia moko-ini ma muhunjia mutumia na akimuoha na undu ucio ri tondu no ndirakihurangagirwo thimu ri ni andu ri ngaigua andu ni mohetwo tariu he muthuri uranjirire he kanitha athomire for 17 good years agikamenya muhunjia ucio no wa muthemba uriku na rita ni guokire kumenya akoragwo divine tondu ni ahunjia aria mwahitania nake arugamaga haria mathabahu-ini akambia gugukas na andu aria makoretwo mumite kanitha ucio ni makoretwo magicemania na maundu maritu muno na aranjira ni akenio muno ni rugano ruu na ni igua towe wariho na aranjira ni akurumagirira na njira nene muno andu magakena muno na andu makorio uria mangiohoka na rugano ruu rurari rwa kuhingura andu maitho na ni ukirutite wira mwega mwathani rohe gosi amen niguo ni wega kumenya uguo niguo na ni njugaga haha na Ngaiga maundu mothe maria mekikaga roho-ini niguo na andu tacio na bia maheni ni kuria mehithite kanitha-ini no but makorwo makihuthira kana makihuthika ni saitani ni turuka kwari haha uhoro wa wigi familiar spirit familiar spirit saimo ni menyaga maundu na ngwiciria ino ni koragwo igitisa andu ingi muno familiar spirit ile maita maingi ihotaga kumenya maundu maria mahanikite thutha no ndihotaga kumenya maundu maria membere na ni twaririo haha uhoro wa kairitu karia kaumaga fauru thutha kadivaina na kia Ngai kwaja kiuga kairitu kau nikeonagira kana nikareha uteithio munene muno thiini wa family yao tondu familiar spirit yo yenyewe ihuthikaga na gwitongia not kuguna andu aria angi ihuthikaga na gwitongia yo yenyewe na nikio sai mudenda twari uhoro wa maundu maya ma kiroho na nigetha andu mamenye tuturaga muturire wa kiroho no ri ungihota kurwa bara cia kiroho na ithuothe tukoragwo bara-ini witikire kana ndwende no nginya urwe bara cia kiroho tondu ithui onyewe ri ndakwiria kwi maroho mithemba etatu kwi holy spirit ni roho mutheru wa Ngai na kwi human spirit ni roho wa mundu na kwi evil spirit na ngikwira haha hindi ria twathie thiini wa torori twathie gukomari tuingegera thiini wa thi ya maroho angikorwo utanyitanite wega na Ngai utungatagirwo ni evil spirit na angikorwo ni unyitanite wega muno na Ngai utungatagirwo ni holy spirit na nikio igua ringi na no urote iroto cia andu ugakuraga turarwa na saimo tondu ni wacemania na human spirit na ni tugaga haha muganga ndabataraga kuma Mombatha oke nigetha akuroge akunyitagira thiini wa thi ya kiroho wathie
thiini wa thi ya kiroho ri ku niguo kunyitagira wathie toro ria twakoma tondu ithuothe ni tuceraga thiini wa thi ya kiroho Saimo ngomakie muno na njire muroreri witu haha wa Saimo KTV andu a mwena uyu ungi a devil worshiper na Illuminati na maagenti mothe ni mahotaga cooperate na roho magatiga body niguo na uguo niguo Ngai atombaga tooparetagi Ngai ndatombaga uguo tuthiage uguo na maguru atombaga tooparetagi na spirit ate ndi haha ni ngumenya gwitu gicagi ure kurathie ndi haha ni ngota kumenya Mombatha ure kurathie na Simon ndakwirire okohe kindu Ngai anandeithia thiini wa mutoro wakwa ni ono muthe ndungiiga kindu gwitu njage kumenya ni ngumenya niguo ungika kaundu uguo tondu uguo niguo ungika kaundu kenja na Ngai ni ngumenya okay na ndakwirire haha ni ona Safi uria mundu atindaga akihitha Safi ona ndimwona aturia aciari mahithaga Safi asige ha kana asige ha ni no ndimenya haria cigetwo ona mbeca na ndukanjurie operate atia uguo niguo twagirwo ni cooperate niguo ni twagirwo ni kumenya maundu maria mehitho-ini maundu maria marabangirwo nja wa Ngai ni twagirwo ni kumamenya na he undu mwe njugaga haha Saimo gutiri hindi ingikorwo ndokire thi itekumenya ona ngauma thi itekumenya mau uguo ni uru munene muno na kiugo kia Ngai kiugite gutiri undu Ngai angika atamenyithetie anabi ake niguo koguo Ngai no nginya ambia kwaririe tondu ithuĩ tuturaga muturire wa kiroho na nikionaga mwena uyu hihi tora tuhinyiriria mwena uyu tondu ithuĩ andu a Ngai tutimenyaga na tutiendaga kumenya maundu maria mari thiini wa thamaki-ini uria tutungataga no ngimenya maundu maria mari thiini wa thamaki Saimo ni kuri maundu matangigakugia thiini wa muturire waku okay ni wow thank you muno na maundu macio ri ngwiciria ni tugukinya handu heho tondu ndina muhunjia tuhunjagia nake gwitagwo Pastor Kim na no kumwetha tondu ni murata wakwa na tikiri bara twina cio tondu maundu maria hihi uhunjagia na maria ahunjagia ri ni maundu meri tofauti we ajiraga ndetikitie maundu ta macio ona ndikwenda tuingire topic-ini yo thaici tondu he undu uria waturehe guku muthenya wa umuthi na ajiraga as long as tondu Jesu ni akuire ni ndaciarirwo ngituika kiumbe kieru of which is very true na kanjira riu maundu macio makurumirira andu ni makoragwo kuri andu aria matarietikia so as a believer ndiagirwo gukorwo ngitikia maundu ta macio Saimo ndakura ndikora asa ona ndikora no ne tukorwo kiugo kiine kia Ngai Saimo no tuhote kurora atiriri maundu mothe ti ma witikio okay ni ngura kwira mundu ratwirorera haha maundu mothe ti ma witikio ithuĩ turi andu a witikio no maundu mothe ti ma witikio tau ndingeikara haha ate njitikie ni nguria ate kana njikare haha ndire na mutumia na njitikie ate ni nguciara atia no nginya uthie wethe mutumia no nginya athie njethe mutumia na twike maundu maria mekagwo nigetha tugie mwana koguo maundu mothe ti ma witikio arafu ni ngwenda kwira mundu haha atiriri uguo niguo raiga na ni wega ithuĩ twahonoka ri twatwikire kiumbe kingi kieru niguo na no njurie muroreri haha uratwirorera atiriri Saimo ona twatuika kiumbe kieru ri ni wega kuririkanaga twina mwiri na mundu ombetwo na indo ithatu soul body and spirit niguo icio nicio indo mundu operataga nacio wakeri atiriri no nginya twambe turania atiriri mundu ahonoka ni kuri kugwa ni agwaga asa ndakigwa ni kiona Bible kiugite kuringana nini ndungigwa niki kiugo kia Ngai kiugite atiriri andu aria metikitie Kristo ni matuikite ciana na riu ni ona ingihitiria mami witu na ndimwike maundu mahana atia korwe ho ndiri hindi ingiaga gutuika mwana wake okay bado ni ndio mwana na kiria gikwehera ni communication yakwa nake na kiria gugwika ni kuraihaniriria ndikwenda kwaria maundu maya no ni kwenda kuga atiriri uhoro wa prodigal son mwana uria worite acoka thiini wa thamakiri Saimo ndoririo ona urariku ona ndoririo wariiririe mbeca cia kuku na nderirwo ati aciarwo ringi tondu ari mwana ngomakie muno ino nginya mundu wetagwo Adam ari prodigal son Adam aigirwo mugunda thiini wa mugunda wa Edeni agicoka we mwenye akihera thiini wa mugunda wa Edeni koguo prodigal son wa mbere ni Adam uyu riu mwana uyu worite ni prodigal son wa keri okay riu mundu ahonoka ri gutire kugwa
Okay, Bible kiugite agwa maita mundu muthingu agwa maita mugwanja agiukagira ko akagwa maita mugwanja agiukagira ini kugwa niki ini undu wa no ngithie na guku na wone maundu ndori ati kugwa niki ini undu wa magerio magerio matangigituma gwe ni matumaga atia taruri ingicemania na muiritu muthakari angeria nguithie magerio-ini ndiagwa ndareka gutarie ngwire mundu muhonoku na mundu witikitie Jesu ndangeingira thiini wa magerio-ini ta macio maingiraga matingigitha atia honoku atia angingira tariu nie ri na ndi muhonoku ri na kiugo kiage kiugite riu tinie nduraga thiini wakwa ni Kristo riu ni Kristo no atharie no we na mwiri gwika atiriri Pastor Sam ni ri gwita muthenya umwe haha uikare hau na Kim uikare haha ni njeta na ngenda tukorwo na a very clean discussion tondu ti kuhuha ni riri ni guchambua kiugo giki kia Ngai Simon nyambe gutuna na miario na ni wega muno kwira mundu uratwirorera haha grace ni itiganite okay otugi ni utiganite tau ni no ngorona otugi uyo mwanya Simon ni njikaga deliverance na nigura kwira mundu haha uratwirorera deliverance no nginya wabe understand deliverance niki taru Pastor Kim kumarajire utire deliverance tathikeria tuguchambua Biblia haha umuthi nikio ndirenda ngwite wikare hau na keikare haha auga gutire deliverance ukamwira na ti undu waku na ti undu wakwa ni undu wa mwiroreri thikereria wa keri Simon ni ni huthagira maguta okay ucio anjirire no abo ngwenda uthikereria haha thina uria koragwo na anduri niguo ni kwaga ku understand deliverance niki okay no nginya wabe understand deliverance niki deliverance ti kugoithio niguo very true anyway ona andũ makoragwo kanitha-inĩ gwitũ nĩ ũkohe kĩndũ thĩinĩ nĩ mandũ indo macio deliverance rĩ niĩ ona ndĩmetaga gwitũ kanitha-inĩ ngamwĩra ikarĩra gĩtĩ ngakũhoera ũikarĩire thĩ na mũkari ũkamenya na ndĩtwaragia tondũ no nginya ũngĩkorwo na kĩheo gĩa gũkũrana maroho na kĩho Simon ndirabatara kĩna nĩkĩo gĩtũmaga andũ ũmũthĩ mende gũtuĩka anabii aingĩ tondũ andũ mendaga iheo iria ironeka na ingĩmakia andũ no niĩ nĩ nguona mũkristiano wothe wĩna roho mũtheru wa Ngai na ũihũrĩtio na roho na agaitĩrĩrio roho nĩ tũrĩũka kwaria maũndũ ma roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ kũrĩ kũihũrio na roho na nĩ kũrĩ gũitĩrĩrio roho mundu ucio no nginya angikona undu wa gukũrana Simon ndurabatara taru he mundu okite kuhenia ati ni ngutonga akambia gutwira ati ni tuguthina guku kugira thahabu na guku Kongo no ni ndamurora thiini wa uthio wake we yandikite maheni koguo undu wothe aranjira ni maheni Simon angikoo wina roho mutheru wa Ngai mundu ona angioka ha gukuhenia thamiri yaku ari muira yagirwo ni gukwariria ne kwire Pastor Sam ni maheni niguo mundu ni akuhenia rigu ndakuga atiriri deliverance ondo cio ngiri tiko negere ngoma Mike ikwirage ati nyumite kundumitwo no ucio ni urimu Saitani no wa maheni na aragia maheni koguo ithu to nie ndietikitie uguo na nikio gitumaga andu mone makihura deliverance tondu urahura deliverance tondu akiri oronire no tungĩingĩra thĩinĩ wa Biblia ri no nginya umuthi Simon nguma haha nigetha njaririe andu deliverance niki nigetha mundu ndakahure deliverance atoe niki kiu urahura na turore wakeri tathikĩrĩria ngwĩre haha irio nĩ tũrĩ thũ na mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga gũkũ thĩ nĩ mũtũrĩre wa thũ na ũngĩthoma haha ndikwĩra twambe tũthome no nĩ tũgũthoma haha ũngĩrora thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ciothe Ngai amanengagĩra kũndũ kwĩna andũ na akamera mathiĩ mahũrane mbara Simon ndikwĩra kwaria haha no nĩ tũkwaria haha mĩrimũ ĩngĩ tũrarĩria haha mĩrimũ ĩngĩ ti ya thibitarĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya thibitarĩ tariu ũngĩgĩthiĩ thibitarĩ wĩigue thiĩ ũgatuĩrie mũrimũ ũcio kumana kwanyu kana ndagĩtarĩ magũthondeke mũrimũ makwĩre nĩ warema ũgwĩka atĩa ũgũikara thĩ ũkue tondũ nĩ kũrĩ mĩrimũ ya ngoma na nĩ tũkuona haha Jesu nĩ no nguonie thĩinĩ wa Biblia kuota ya wĩra wothe wa Jesu nĩ kũingata ngoma kuma kũrĩ andũ na tũgũchambua Biblia ũmũthĩ tondũ andũ aingĩ ũmũthĩ tũrarĩria haha
ni andu ingi muno mohetwo Saimo kwi andu me njohi-ini mundu areririria gutiga njohi kwi andu me umara-ini mundu ni areririria gutiga maundu-ini macio na ko deliverance ni kuga atiri kindu kia mbere atuthiite haha ni kuga ni gukurwo kuma na thi ugatwarwo iguru tondu kwi andu mahinyiririo ni maundu kwi andu mahinyiririo thaici ni mirimo ngomakie muno Saimo mundu wetagwo Timothy aturite na murimu ari na ulcers Timothy eni Timothy ule wa Biblia ari na ulcers na Paulo ni athiaga na akahonania na kiugo kia Ngai kiugaga mundu wetagwo Timothy riu kuringana ni haha ni agire na uhoti wa kuhonio ni Paulo na kuigirwo moko na hone ulcers no ndahonire ngomakie muno mundu wetagwo Paulo ari na muigua niguo na ndikwira twari uhoro wa migua haha na ni ahoyagira andu aria ngi na makahona na thina ucio ndwathiraga ni ndende kwaria tuingire thiini wa maundu maya makiroho nigetha ngure maitho maya Saimo mationaga maundu mothe na ni njugaga haha gwi kindu gitagwo germs ndungimona na maitho maya ona thiini wa kiroho tondu tikira muturo wa kiroho ni kuri virus na germs ya kiroho itifataraga kono na maitho mange ifataraga kono na maitho ma kiungai na murore witu ranjie ndorera hau muthikirie witu urafatara maitho ma Ngai urafatara tukomukira maitho ma Ngai tareke ngwire ni kuri mirimu ya ngoma niguo taru ni ri tugithii na mbere ri ni ndiranyuaga ndawa cia sukari okay cia murimu wa sukari na ni kuma ndaciarwo ndiri ndakoma thibitari na muthenya ona umwe na ndirokire gukoma thibitari ndi muhunjia ndi na kanitha ngihunjagiria andu na gwathie kiria gituma ngome thibitari nikio ndienda kukura kwena ni kuri balance mirimu ya maroho ni kanitha ni kanitha watumire ngakoma thibitari tondu ni ndaheanite rugano hau ndagura kanitha komirire mutumia tugiuka gwaka anyway kuria ndathomaga mbere kuria twari mbere biu twahingirwo kioro mwaka mugima ni turisite ni tuthiite kwa hakiri na denalis no mutumia ucio akiharukwo ni ngoma we mwenye okire akihinga kanitha kioro gwi Saturday ndamurie kuria tugwaka kioro Saimo akanjira we mwenyewe tuthie tukenje kioro bara na riu kioro rahinga giaki tutigathie kari thahabu cie ku tutigathie na kwanja huriire ibati nginya murango ri huragira githiagwo nu kana giakenje go we mwenyewe athiage enyika na ni ndamurite tweka dalisi hau na tukandikanira jake kioro giakwa no anjirie ngake kioro bara teke ngure nikio ndiakwa ni kuri bara cia maroho na nikio Paulo igire hindi ri urona urugamite wimenyerera muno kugwa tondu gwe hakuhi nawe Saimo thiini wa thino ya kiroho okohe kindu Saitani ahurana na kio ni injiri ona ni gwira kwira mundu ratwirore haha Saimo thaici ungienda guturend okawambirie kwaria oru ahunjia na wakawambie kwaria uhoro wa kanitha muru na wambie kwira maundu wambie kumera maundu maria mo matari thiini wa undu wa Ngai omuthi ndikura kwaria maundu macio no ni turiuka kumari haha ona kiria giathitangaga Jesu ni Asadukai andikia marua okohe kindu kirathukia gospel thaici ni social media ci turahunjia wakere ni gatheti omuthi ingika kaundu koru haha uguo gatheti ni ciothe rucio muhunjia fulani ni arekire tondu wa kahinda-ini karia turi niguo riu ngwenda kuga atiriri thiini wa kahinda-ini kau ni ndageire ruo rutahanaga na kiria kiratuma ngerere ni kanitha kanitha kihingwo andu nuthu ya kanitha makiamba magithie makiona matingiikara na muhunjia na kanitha itari kioro hingo ni turaharia na mutumia uyu tugacira akanjira kioro ni ngakuhingura rucio ngamuhe nginya mbeca gwakinya rucio akarega kuhingura nie Saimo ni ndakorire indo cia kanitha nekio gitumaga ngode na ruo muno na kanitha tondu Saimo ni ndihite thogora ni ngereire ruo ni tondu wa mwiri wa Kristo Jesu ukorete indo cia kanitha macini cia kanitha ciothe utereirwo nja cigateo nja no kerwo ona ndaracugurika nacio cienda kuyuiciyo ona ni mundu wanjiraga wokire kanitha-ini gwi Saturday kenjia indo cia kanitha ci hau nja ci mahiga-ini
ngithie ngioya hingo na ndiarĩ ngari na nĩguo kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera he chance Ngai aheanaga nĩgetha andũ marathimwo okay na ũngĩmenya chance ile Ngai akũhete Saimo kĩrĩa ũtarĩ no wĩnyitithanie nakĩo no gĩe nĩ ũru mũno Saimo tarũ niĩ ingĩkuona wĩna ngari nene ndikwenda kuga Saimo niĩ no ndenyitithanie na Grace ĩyo nĩgetha ngĩe ngari ĩyo nene nĩguo tondũ Grace nĩ itiganĩte nĩwanyita ingĩkuona wĩna nyũmba njega ndĩrerirĩria ona no reheane mbeca ciakwa harĩ nyũmba ĩyo nĩgetha Grace ĩyo ĩgũkuĩte hau rĩ ũtugi ũcio ũtũmĩte wa kerĩ na niĩ ndĩ wamũkĩre Saimo ndikwenda kwaria ũguo no gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ nĩguo indo ciothe cigũkũ thĩ ĩni kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ombire thĩ na thikũ 6 ya 7 kĩhurũka nĩguo ona thaa ici Ngai nĩ kũhurũka ahurũkĩte gũtirĩ wĩra ũngĩ arutaga nĩguo etereire ndikwenda kwaria ũguo etereire faida kuma kũrĩ mũndũ tondũ we wĩ mũndũ wene we wĩ marĩ ene na nĩ njigua ũru mũno kana ngamakĩra mũno andũ haha makaiga atĩ ndikwenda Ngai andeithie ndikwenda kwaria mũno no nĩ ũru mũno ona reke njohegie andũ haha atĩ andũ makauga ũrĩa andũ mambagia kuga atĩ ndũrĩ ho ũteithie Ngai ona ndũkũruta wĩra kanitha-inĩ Ngai kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ wothe akarĩhwo na wĩra wake agacoka akaiga atĩ ĩno ndikwenda kwaria ndũraria ũhoro wa maũndũ ma kĩroho nĩguo ndikwenda tume topic-inĩ itũ ya maũndũ ma kĩroho no nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratũrorera haha atĩrĩ niĩ ndagerire ruo njĩgĩrĩra ruo rũnene mũno ũndũ ndarĩhagĩra indo ciakwa cia macini igathiĩ gũkoma gwakwa na nĩ ngoroba kũrĩa ngomborete na wĩna kanitha na ndĩna kanitha nĩ hingĩirwo kĩoro thito kũrĩa ndĩraigaga nĩ hingirwo indo nĩ ndunyirwo thito na nĩ ũrarĩha na nĩ ndĩrarĩha ndambĩrĩirie kuoyaga mbeca ciakwa ngarĩha Uber ya gũtwara indo kanitha-inĩ na kũgĩra nderire Ngai ona niĩ ndiahoete ngari niĩ ndakio ũguo Saimo ngahoya ngari no nderire Ngai Mwathani nĩ ndĩrabatara ngari rĩu nĩ ndĩrabatara he ngari ĩno niĩ ndikwenda kwaria ũguo ndarehirwo cabi nĩ mũndũ kanitha-inĩ akĩnengera cabi akĩnjĩra pastor ndĩrenda ũikarage na cabi ici ona hingo ndiũĩ gũtwara ngari akĩnjĩra ndĩrenda ũikarage na ngari na cabi ici ngĩikara nacio ngari ngĩtwarithia nayo mweri ngĩta bishop wake tondũ nĩ mũrata wakwa bishop ya mũndũ ũcio wandeheire cabi kũrĩa thomaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ cabi ici ndaikara na ndakũnengerire tondũ ngari ĩno ngeretie kũmĩendia ĩkarema rĩu niĩ ndona we nĩwe ũkũgũra ngari ĩno na niĩ ngĩra Mwathani we Ngai nĩ ndĩrakũhoete ngari na we Mwathani nĩ ũĩ atĩ indo ici nguithagia na mbeca ciakwa na Uber igoka kanitha-inĩ na igacoka rĩu Ngai nĩ ngwenda ũhe ndũkareke cabi ici icoke moko-inĩ ma mũndũ ũcio o ũguo aiguithĩkire atĩ niĩ no hote kũgũra ngari ĩno ũguo na niĩ nĩguo ndaiguithĩka no hote nĩguo thutha wa ciumĩte 2 Saimo na mwĩroreri witũ niĩ nĩ ndarĩ na mbeca cia kũgũra ngari ĩyo na ngĩmĩrĩha o ũrĩa cabi ciokire moko-inĩ makwa itiaumire tondũ maũndũ mangĩ ona irathimo nyingĩ Saimo twamũkagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kumanagia na hau ngĩhota gũconnect na irathimo ciakwa nĩguo hau ngĩamba ngĩamũkĩra ngari nĩguo tondũ Saimo ti tũhũ ũndũ wothe wĩkaga kwa Ngai Saimo Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ti mũtunyani na ti mũhenania Ngai witũ nĩ arĩhaga na ndarĩhaga pastor arĩhaga mũndũ wothe ũrutĩte wĩra Saimo okũhe kĩrũ ndathũire niĩ ndiendaga gũtuĩka pastor na ndanaiga ũguo haha korwo ona ũmũthĩ ũguo atĩ mwĩto nĩ kĩndũ kĩheanagwo Saimoni no ndĩkĩheane mwĩto ko nĩ kĩndũ nĩ mũrigo nĩ mũrigo mũritũ mũno niĩ thĩna marĩa ngereirio nĩ ũtungata gũtuĩka na wa mbere nyambe nĩ ngenire mũno kana nĩ ngenete mũno tondũ nĩ ndĩrokire na ndĩragũcerera kũrĩa kanitha-inĩ na ndĩrona wĩra ũrĩa ũrutĩte kũu na niĩ he ciũria ndĩyũragia ndĩ ta mũndũ na ngakiuga mwĩto nĩ kĩndũ mwĩto nĩ ũndũ wa bata by the way mwĩto tondũ nĩ ũgũtindĩkaga handũ tondũ he mũhunjia ndoragia atĩrĩrĩ
ona ngano we ndoragia kuria riu mani urona mbeca cio handu ambe uthi wake handu haku wamba guthi gwaka kanitha ni undu wa mwito uguo horo wa mwito tondu tariu ni nguririkana tuikarite kuria kanitha-ini ni uranjiraga atiriri we no gwaku no uremwo ni kwamura mwanake tondu the moment wanengerwo wira wa kanitha meciria maku mothe mafokasaga hau na ni ndirakenire muno ndoka kuria ndona wira uria urutite wa Ngai ndona uria wakite kanitha ucio tutoratwiraga andu haha na ndrona ati nginya wina plan cia gwaka ngorofa ndarigwo atiriri Pastor Sam kari kioneki kiriku giki wina kio na he undu twaragia by the way na uhoro wigi kwinyitithania na kigongona nona nie he matua ndiratwire tondu ni ndironire kigongona kiria wakite ndigite kigongona kia Ngai ri he maundu matigarite gwika na ndita Simon ndirauga atiriri ona nie hena wira ngwirutira hau angikorwo uyu ni mundu murarugama agaka nyumba teno yothe na tiati urakogwo rihwo urakogwo nginya he hindi ndirakwirire ngwiciria hunjia ni makoraga magicoka muhuko muno tondu nginya ndarora andu aria wina Pastor Sam ndigwiciria ati ni muhothi ukoragwo urorete na ndewire ona ni ngwinyitani na kigongona kiu tondu ndaronire ni kurabatara rangi ni kurabatara mugeka na hena maundu marabatara kuugu ukanjuria niki ngugura no he undu ngwika no ni ndirendete njuke kuu nigetha tuonie andu aya ati maundu mari ukoragwo kiuga taru last time hindire wokite hana warite horo wa icicio iria wekiraga kure iguru na ni ndironire ti theru nduneagwo bio gathi kuria ni urekirire icicio na ndirakena muno na ona tutanathie muno no nyende kuria mwiroreria hato ni ngwikira mbica icio haha na unjitikirie njuge maundu macio haha to ni unjiraga ndikamarehe haha tondu ni njui wanariria andu na mundu akarathimwo ni kiugo kiria wanaria haha mundu ungihota tu support Pastor Sam tuhote kurikia kigongona kiria tondu ngwiciria no rangi kirabatara no ni gutariria hau nie ni ndamuhingurira murango tondu muthuri ndenda gukaha ni anjire Simon ni wona ndoka haria ndi ndakwaria maundu ma kanitha ati kana kwaria horo wigie kigongona reke njuke tuhunjie Ngai no tondu ni wikite mawiko ona nie ndoka hau ndaigua ndakena tu by the way reke njuge uguo na ni hari mundu ungienda kwenyithia na kigongona kiu niguo arathimwo tutikamahingirerie baba njiraga kanitha ndwakagwo ni mundu weika tondu we urenda gwaka weika ugae kirathimo weika niki riu ri hau ni ngwenda congratulate for that na ndirugite gukwirira ha kamera-ini na ni njui ni ugereire thabari ugigakinya hau na niho kundaragiria na actually hindi roraheire rugano rwaku rwa kanithari ni ndirugire ni ngwenda gukanyo na ndirugite hindi ingi ona tugika video ya mwanake uri ndiruga ni ngwenda guka nyone kigongona giki Pastor Sam atinda akinjira ni nyonete ni rutite wa wira wa Ngai na ni thabari nene na ni ngwendaga guthikiriria thabari yo Pastor Sam twina mwiroreri haha tondu ni ugeretie kundariria ukandariria gitaru ni ukunjiraga uria wahingagirwo kioro ngaigua ndakarite muno ngarigwo atiri riu agikorwo ndirahingirwo kioro ni undu wa kanithari ndikihinge ndigane na wira ucio ni ta mwanake wiho murata witu o athiete handu gukomba kiremba riu mundu twari nake akimuria ni giaki ndurutire agikorwo ndurahotha kugura kiremba riu nari ngari agikorwo wahingirwo kioro ri indo ciikio njari nduhinge kanitha uthi urute biacara ingi iye Simon tareke njira mwiroreri haha andu aria manjui ndi gikomba ndiwetagwo Sam wa Ngunia ni nyendetie makunia riu ndaria gikomba okay ni gutire mawira itare ndaruta ni ndari hoka ya kugura indo kwa hindi ngathie ngororeria andu kuria gikomba okay ni ndende gindo ciakwa oko he kindu ndakwira ni ndaiga biacara ona muthenya ona umwe Simon ekagwa na ni ciekaga wega ni biacara ciothe ndainaiga ni ciekaga wega koguo ndiokire kwa Ngai ni tondu wa gwetha indo ndokire kwa Ngai kuhunjia Ngai ngwiciria andu a CCI aria me haha na maratwirorera haha ni ndiendaga kumenya kanitha irutagwo mbeca cigana ona ndiega mbeca ndiendaga tondu nyendaga wira mbeca icio irute wira kanitha-ini irute wira wa Ngai Ngai uria wanjitire agikorwo ni kuremwo ni kuhe irio na aremwo ni kuhe njira cia kuria niguo nie ndirindi mwathani ucio
andigithie wĩra ũcio na hende Jesu erire arutwo rĩrĩa ndamũtũmĩte he kĩndũ mwagire okay na matiacokirie tondũ ndirabatara gũtunya andũ kana kũhenia andũ Simon ndĩna ũhoti wa kwĩra andũ hei mbeca na mahe no tondũ thamiri yakwa arĩo ĩhũthagĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ nganĩtie ndingĩka maũndũ macio arabu he ũndũ ũmwe ndonire niĩ nĩ wĩka rũgano gakwa nĩ ndutĩte wĩra kwa ngoma na Saitani nĩ ndutithĩtie wĩra wa ũrimũ mĩaka mĩingĩ mũno Ngai ta mũini wa rwĩmbo oigire ihinda rĩrĩ ndĩnarĩo nĩ rĩa kũgocithia Ngai tondũ rĩrĩa rĩrarĩo ndĩragocithagia ngoma okay ihinda rĩrĩ Ngai ahete ũguo we nĩ maũru marĩa wekĩte ũgeragia kũhaka Ngai ariganĩrwo ti kũgeria nĩ wagocithĩtie ngoma kwa ihinda nĩ ndagocithĩtie ngoma gwa kahinda kanene mũno Saitani ndarutithia wĩra wa wana na andũ arĩa wanakora magerete maũndũ maingĩ ta rĩu baba nĩ ndaiguaga akĩgana karũgano akauga nginya ũrĩa anatheca mũndũ na kahiũ no ndagĩkuire rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahonokire no nguga no rimũ kĩhonoko kĩho tondũ nĩ arenda gũkenia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte asa Jesu heanire karũgano akiuga atĩrĩrĩ he mũndũ akombithirio 500 nake ũrĩa ũngĩ agĩkombithio 50 arabu gũgĩkinya kahinda ũrĩa wamakombithĩtie rĩ akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ndamũrekera mathire macio mothe na kiugo kĩa Ngai kĩũragia hau kĩenda atĩrĩrĩ ũgwĩciria nĩ wendire mũkombithania wa mbeca mũno nĩwe wa 50 kana nĩwe wa 500 nĩwe wa 500 tondũ we nĩ akombete nyingĩ nĩguo rĩu no andũ arĩa makoragwo mahũthĩkĩte na gũkũnja mũno nĩ Saitani moka kwĩ Ngai nĩ mendaga Ngai na njĩra nene mũno maririkana ũrĩa manahũthĩka maririkana mathirĩ marĩa mwathani amarĩhĩire we wanahũthĩka nĩ Saitani ndanahũthĩka mũno nĩguo nĩ ũkũhe mũndũ wanarutithio wĩra wa tũhũ nĩ Saitani ĩno Simon nĩ ndekagĩra 50,000 mũhuko ũguo ndaciona niĩ ndagĩaga mathagu niĩ ngombũka ngorora ndarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ahotaga kũinũka gwake atĩa ena mbeca ndoragia rĩu arĩa angĩ twĩ kĩrabu mũndũ ahotaga kũinũka gwake atĩa na mbeca 50,000 nyinũke nacio nyũmba niĩ ndanyitaga mbeca ngacoka gwakwa ciathira na Saitani akanjĩka matharau manene mũno ndainũka rĩngĩ nyũmba ndirarĩhĩte nyũmba ĩkahingwo na uma na 50,000 yuma na 50,000 niona ndagĩthiaga na gũkũ Thĩka ni hende Saimo hende ndanathiĩ ndanyitĩte 70,000 ngĩkua na kĩerĩ tũthiĩ Eldoret atĩ njohi ya Nairobi ndĩrĩ na cama tũthiĩ Rodi tũgĩthiĩ Eldoret kũnyua tũgĩkĩnyua mbeca igĩthirĩra Eldoret 70 arĩa twarĩ nao magĩta andũ makĩmatũmĩra mbeca ndatigirwo nginya tigiti tũtirĩ aya nĩ maheirwo tigiti rĩu tũrinyue nginya tigiti ndatigirwo Eldoret ndathire kũria wĩra kamũkawa-inĩ ke hau mũndũ arĩ na 70 ngĩthiĩ kũria wĩra kamũkawa-inĩ ke hau nĩguo mũndũ ũcio ndarutire nginya hwainĩ akĩona mũndũ nĩ serious nĩ bĩa atarĩ tondũ ndamũtarĩirie agĩthiĩ akĩndĩhĩra ngari ngũka ngĩkinya taũni ngĩkora arata akwa rĩu ũyũ ũrathiĩ agĩte mbere tagwo Mũciri ndĩmũgwete haha Mũciri anjĩrĩte akinya taũni rĩ nĩ egũthiĩ harĩa country bus andĩhĩre tigiti ĩnengerwo mbathi ĩrĩa ĩroka nĩgetha nyone gĩa gũcoka Kai akinya taũni akĩriganĩrwo kana uma na mbeca kana he mũndũ atigĩte Eldoret rĩu niĩ ngĩkinya taũni rĩ ndakora arata akwa makĩhe bĩa ndamũkorire kĩrabu gakĩnyua anjũragia kawoka atĩa ona uma kũnyua na kũrĩa oka gũkũ kũnyua oka kũnyua nĩ Saimo ngoma na ndutithio wĩra mũritũ mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩkorwo na ruo na mĩoyo tondũ kĩrĩa gĩatũmire Ngai andehe thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ndehe mĩoyo teyo Saimo andũ arĩa makoragwo kĩrabu na mũndũ ũranjĩndorera haha Saimo andũ ingĩ gũtirĩ mũndũ wendete kũnyua na mba nene tondũ nĩ kũrĩ maroho twĩtaga maroho ma njohi wonaga kĩndũ kĩa mbere roho wa njohi wa kũnyita Saimo tiga rĩu aya manyuaga atĩ mũndũ na akainũka ndũkahikania ndũgethamba ndũkarera ciana rĩu ũkoraga maũndũ-inĩ macio mothe wahinyĩrĩrio mũtũrĩre waku wathira ũguo tondũ tugaga haha Saitani kĩrĩa ekaga ndaiyaga destiny cia andũ no nĩ kũ divert adivataga destiny cia andũ ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ maratwĩrorera family ciao ciathirĩire njohi-inĩ Saimo he ũndũ ũngĩ Saitani anyitĩte naguo gambling
he muthuri njoy wa unyitetwo niyo na nä roho ndakwira ucio no ngimurengera ona ngiendia mugunda wa milioni 10 kamari niä nä ndakombaga mbeca atä thiä wä ra ngakomba ngiri ta 10 ndacinyita å guo ngariganä rwo karata-inä niä kasino thakä te kasino kasino niä mbeca iria nona mbeca iria ndä two na kä gä tå maga ndä rutä re gwakä ra Ngai na njä ra ä yo yothe na mbeca tondå mbeca iria å rä two Simon okorwo nä njarie mahaha njonore ngoma mbeca iria thå kä tie na ngambå okorwo nä mbeca nini må no ndirario thä wa milioni 2 o å guo gå thå kangio å guo kå rä o nä å rona mbeca tarä hurunje niä Saimo ona ngä kä rä må ndå ratwä rorera haha anyitaga mbeca hakiri ciake ndauma thake tareke ngwä re na nä kwä ra gå kwä ra haha maå ndå maya nä tuga nä maå ndå ma kä roho andå aya maigä te ciåthi ici mathiaga makaruta magongona nä guo cigucä rä ria andå nä getha cigucä rä rie andå kumanagia na hau woya mbeca cia kasino icio na cia ciåthi icio å iguaga mbeca icio ciothe gå cokia niä ndatå raga ndotaga kasino gagä thiå rå rå ka å koria å rä å kä ra rä ngoria ndä å kä ra rä ona na nyamå ä yo nä very addictive tondå tarä u onaniä he hä ndä ndambetaga ä no niä ndokagä ra å tukå ngamba ngandä ka timu iria irathaka haha rä u ndaoyaga gabuku nonyita na ngå rä o mbeca icio nä rita rä a må gico ndoka kå rigä rä ria na kanyå ndä gaka gekagä rwo 10 woi caitani Saimo kau okorwo nä kandä te mbeca twoka å guo rä ndainå kagia ngui gä cagi kuinagia ngui atä ngui rä u ndä na ngui ndaumä te nayo gå kå ndä renda ngui ä thiä gä cagi ä geke atä a ä gaikarage kuo yaki niä nä nyendete indo icio må no tikabogo rengä kå rä ona tha ici gwakwa ngä å ka ndå ngä aga ngui ithatå niä nä nyendete indo icio cia mahiå må no rä u må thenya å cio ndainå kagia ngui gä cagi å karuta ngui na ino ndamä kä rete gakotoni Saimo nä ngwä raga niä ndaiguagä ra njohi matatå-inä yathiaga ona matatå arabu niä ndaiguagä ra njohi tha nä kä niä ndendaga kå nyuä ra kaunta-inä harä a ndaikaranga ngona angerä ndä ranyuo ngarora ä rä a ä kaunta-inä ngona angerä ndä ranyuo ngeta wĩita nyenderie ä rä a taranyuo nä wakoragwo wä må ndå wanyua woi Saimo niä mbarä iria hå rä irwo kwa ngoma å igua ngä kwä ra kaba kwa Ngai ngeraga kaba kwa Ngai niä haro niä ona ingä akä å regä irwo rä rä ningä te må ndå na cuba gä komba kä rabu å nyuä te å karuta bunjo ona nä må ndå å ngä twacogothanire niä caitani nä getha njå ragithie na kwarä Dithemba nä getha njå ragithie ngä ciria atä må ndå å cio rä u agä å ka etagwo ODM twamwä taga ODM agä å ka akä ngå tha ngundi ngä nyua rä u nä ndå wa kå hiå kä rwo rä ngĩoya cuba ngä må nyugutä ra handå he må ringe rä yaringire må ndå å ngä kä må tema guoko reke thitima ihorio ndahå rirwo ta mboco ndahå rirwo ta mboco niä ndakä hå rirwo ndå ndiahotaga kuoya guoko wahå rirwo kä rä å kwo ndakwa ndahå rirwo ngä harå rå ka rä tondå na kä rä a kä ndeithirie kå nä ingä oragä irwo nä borithi ciokire igä å ka ikä njä kä ra chain na nä kå ndå ngoroba rä u rä u nginya andå aya rä aya kä rabu kä gima rä imaji må ndå agä kå ringa na thutha na nä gå ikå kora ikå ka stairs na mwä kä re chain å gwe ndärakå ra ndagå ire igwa Saimo rä u tå raria maå ndå marä kå caitani ndarutithagia andå nä å ru må no kuga haha no Saimo angä niä mbia ciakwa igwaka kanitha kana mbeca ciakwa ngå heana kwa Ngai kwä ndä ndanakorwo nacio ngatindä ra nyuma na mbeca Saimo niä ndagä å kaga rä mwe he njamba twarä nayo na ngå cio nä maranjä ndorera haha tå inå kaga tå kaiga nä twä ite tå thiä te kasino na ngiri ta 50 moinå ka kuma taåni magå rå må tirä arä u må tirä agå rå ki na moinå ka magå rå nä kwaga bea na må ndå auma na ngiri 50 må thenya må kauga nginya mwä ite etagwo Kimu nä aranjä ndorera haha Kimu andandora tå igaga nä twä ite tå rä a wä ra å rä kå tå imagine gå thå kia ngiri 50 ndånarä a ranji ti nguo wagå ra
ti mwana warehera ti taithi wa kiruta ti ki waheana na nä njugua rä ngä andå makiuga horo wa taithi na mbeca iria ithåkagä kwa ngoma Saimo ti mbeca ona ingä tarä ka nä mbeca å tangä tota gå tarä ria å rä a weka nacio niä ndatå raga na kä rä ro niä rä må nä å ngä angorire ngä roreraga TV nyåmba å guo nyambie kå rä ra nyambie kå ria må tå rä re å yå nä guo wakwa niä ndä retwo nä cåcå ä nä wä ngambie kå ria atä cåcå witå nä guo tå rä rete na kä barå wa mä aka 8 nä arathiä kä barå na rä u nina ndi ndoka gå kå Nairobi handå hama ndeithie cåcå ndä å må hå må kie kuma kä nyararo kä rä a tå rä te nyararä two ruo rå rä a tå rä te agerä te agä tå rera ndambä rä ria njohi ngarä ra magathira ona agå rå kie wonaga Saimo kwä rä mo matakoragwo marä agå rå ki mambagia kå rä ra makambia kwä ona tondå he ndä tareke ngwä re roho må theru wa Ngai rä kiugo kä a Ngai kiuga nä mwarimå atå teithagä rä ria gå tå thomithia kambä kwä ra na maundu macio reka Sam maundu macio ti mega taririkana ore warerirwo ucio ni roho mutheru wa Ngai uraruta wira kuhitukira thiini witu na ndiraririe nginya mundu uratwirora ekirabu atigite family yake etari kindu ndendaga kumenya ciana ciake ithomaga atia ndendaga ciana ciake kumenya ona Saimo pore sana reke twarie maundu maya niguo tondu twi maundu-ini ma kiroho Saimo ni nguraga nie ndatigire thukuru ni king'ori ciringi 5 king'ori ndikio giatumire ngatiga thukuru king'ori kaye ni ngatigwo bairo ngaikara mweri itari ndona coco tari ona king'ori ndikwira turi maundu ma no ni turi ka kwaria haha okuhe andu mageragira ruo Simon ni ciana iria ciciaritwo kana ireretwo ni macuwe na ni turi kana topic ino haha niguo Nukura kuga atiriri Saimo ni nä nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe na undu wothe njikaga ona guo hunjagia nyendaga Ngai ani back ndakora nä ndutithätio wä ra wa wana kahinda kanene må no niguo nä nderete ciana ciene njä ra icio ũgaka atä ũgate ciaku ithatũ ũkarera ciana 4 atä kä ũgate ciaku ithatũ ũgathiĩ kũrera ciene na rita rĩa mũico kahũra ta mboco ũkĩrutagwo nja nĩ wahete karũgano kau Ngai atũteithie mũno Ngai atũteithie nĩ kũrĩ maroho ta reke ngũtarĩrie na nĩ ngwenda kwĩra mũrori ha ũrĩa ngũkwĩrĩte ha Saimo mũndũ wa niĩ nĩ njugaga nĩ kũrĩ demonic pattern kĩrĩa kĩgiaga andũ ũmũthĩ ũguo nĩ maũndũ ma gwitũ tondũ Saimo wĩhia nĩ mũrango na nĩ mũrango wa maroho na maroho nĩ metanaga ndikwĩra tũri haha ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6 kwambĩrĩria 1 hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maremeire Ngai na kumanagia na hau Ngai akĩmendia kũrĩ andũ metagwo Amaleki nao Amaleki magĩũka na Moani kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ciothe Aisiraeli mahandaga irio Amaleki mokaga na Amoani magoka makambĩrĩria kũmahũra na kũmatharĩkĩra tondũ nĩ kũrĩ wahingũra kamũrango nĩ kũrĩ maroho mokaga nĩguo tau ũrĩa ngũkwĩraga haha ona andũ arĩa manyuaga thigara kwĩ mũndũ ũratwĩrorera haha ageretie gũtiga thigara akaremwo nĩkĩ nĩ roho tia kuga atĩ addicted nĩ roho nĩ ngũkwĩrĩte haha atĩ Ngai ĩno yetagwo thigara yarĩ ngai o hĩndĩ yetagwo cigarara yetagwo cigarara yarĩ ngai o hĩndĩ na yahũmagĩrio yakagerio ndogo ĩkambararĩrio kana yarutagwo sacrifice ya ndogo magucio guo ĩkahũrwo ndogo na igũrũ nĩguo na rĩu nayo yoka andũ a thigara rĩ mamenyitithanirie na ngai ĩyo ya cigarara ĩgĩtwo cigarette koguo hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ ũkoragwo wagucia thigara ũguo ũkoragwo ũkĩambararia ngai ĩyo yo hĩndĩ na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gũtiga thigara tondũ nĩ ũndũ ũrongoreirio Simon nĩ nyuĩte thigara nginya thigara niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩanaga gũkũ thitarĩ ndarĩa nginya iria ciĩkĩragwo gũkũ ciothe he mũrata wakwa aheirwo ndonirie agwa thĩ rĩu icio nĩ coca icio cietagwo cia gũcukithia cia kũgũithia he kĩndũ kĩngĩ ũkũnyuĩte kongo gũkĩra kĩu Ngai nĩ mwega ndigũcoria maũndũ maya ndanaigua ngumo yaku we Pastor Samuel Ngai nĩ mwega ndanaheo rũgano rwaku we
Nduraga no rurito. Ngai nĩ mwega. Simon ndirarĩria andũ arĩa mena kũu nduma-inĩ. Okai tũtungatĩre Ngai. Na ngũria atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu werĩ. Tondũ nĩ wagĩũka kanitha-inĩ na nĩ kũrĩ shortcut andũ makĩhũthagĩra. Okorwo nĩ andũ gakĩgĩa na andũ na ngumo. Nĩkĩ gĩa gũtharirio kĩa kũhũthĩra shortcut icio cihũthagĩrwo. Reke ngwĩre niĩ Simon ndahonokire nĩ tugaga haha niĩ ndahonokire nĩgetha ndetere muoyo wakwa. Arabu niĩ ndĩmona nĩ ndamenyaga niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ngatuĩka mũhunjia tondũ iroto iria ciothe ndarotaga ngĩhoera andũ deliverance. Koguo niĩ ndireka maũndũ marĩa menja. Niĩ njĩkaga maũndũ marĩa Ngai we mwenyewe anjathĩte njĩke. Okay. Koguo niĩ nĩ ndamenya ona ndĩ na kũu ona andũ arĩa twanyuaga nao haha nĩ marandĩndorera ũngĩmera haha mandĩke comment andũ arĩa othe twananyua nao gĩkomba ndikwenda kũgweta kĩrabu kĩu andũ arĩa othe twananyua nao taũni niĩ Simon gũtirĩ kĩrabu gĩ taũni kĩ waganu itarĩ ndaingĩria magũrũ nginya gĩkĩ kĩmwe kĩ ngumo ta ndawa kĩu nĩ nyingĩrĩtie na nĩkĩo tareke gũtarĩrie ngwĩre Ngai rĩ nĩ aceragia mũndũ wake Roga ndĩ mũini ũrenda kũgaithia nĩ matũhĩngĩcaga nĩkĩ tondũ nĩ mũini rĩu atiagweta kiugo kĩa Jesũ rĩ nĩguo rwĩmbo rũu rũtuĩkaga rwa Ngai aya ndũthiĩ ũkarone aya by the way titherũ ona tarĩu nona mũini ũinaga nyĩmbo cia gospel akĩina rwĩmbo rwa wendo rĩu nĩ gospel no mũini wa ndaci tarĩu korwo nĩ ndakũhĩte nerucĩ rĩu rwĩmbo tarĩu ingĩina rĩu nĩ gospel rĩu nĩ gospel no ngĩgweta rĩtwa Ngai tu atĩ rũtuĩkaga rĩu gospel na rũkainagwo kanitha-inĩ nĩguo rĩu nĩ ndendete nyĩmbo icio mũno nĩ ndahotaga kuoya thauti cia andũ kwanja cia mũgithi nĩ ndahotaga gũcioya kĩrabu andũ makirĩte ũguo Ngaina ũkarigithia rũgima nĩkĩo wonaga mĩciĩ yothe rũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire rĩu hau ndaci ĩkũga hau ũtakĩrĩ rwa rĩu ti rwa ndaci no rĩu mũndũ ũrĩa ũinĩte tũramũrora tũkona nĩ ndaci rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ Simon thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe Mwathani nĩ anyonire na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera anyway Jesũ Sakayo ahambĩte mũtĩ igũrũ wa kĩrumi nĩgetha one Jesũ nĩguo no Jesũ rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩwe wonire Sakayo koguo ona ndĩ kũu ona ndĩ maũndũ-inĩ macio Kristo we mwenyewe agĩkuona akĩnyona na akĩona rĩu arabatara kũndehe na nĩgetha ndĩmũtungatĩre ũguo ndĩrarara kĩrabu ũguo ndĩraga kũinũka gwakwa ũguo kĩona ngoro ĩno ingĩmĩthondeka ngoro ĩno no ĩhote kũndungatĩra na mana roho nĩ tondũ ngoro ĩno nĩ ĩrĩhĩirwo mehia maingĩ na ndĩrarĩrie mũndũ haha ũratwĩrorera rĩngĩ ũrona wĩna mehia maingĩ mũno tamaka Kristo akwendete ũguo rĩ kwanja kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia na njĩra nguhĩ Kristo endaga andũ mena mĩrigo teyo Simon rĩu reke ngwĩre harĩa ngũkinyĩirie Simon ngwĩrie niĩ ndirĩ ndarwara ndũrĩ warwara niĩ ndirĩ ndanyua ndawa nĩguo na kĩrĩa kĩratũmire njoke nyue ndawa nĩ kanitha nĩguo tondũ ngoro yakwa nĩ yendete gũtungatĩra Ngai ũguo niĩ ndirĩ ndahĩngĩca mũndũ na ndirĩ ndahĩngĩcwo nĩ anabia cia maheni tondũ okohe brother yakwa nĩ aroteirwo akĩroterwo akĩrwo atĩa ahikie mũtumia atĩ gwatuĩka nĩ roho ahikie mũtumia na brother yakwa akoretwo arĩkia study aga mbeca cia gũthiĩ secondary ahikanie rĩkia 8 tamaka ona ndathũkũmĩte ona ndururu nake rohikanie kanitha rĩa thiaga rĩ gwĩtuĩka roho nĩ aria ahikie mũtumia ndikũmũgweta rĩtwa haha na mũtumia ũrĩa aroterwo toko nĩ mũtumia mũkũrũ ingĩmĩenda nĩ akũmũhikia na mũtumia agĩũkaga nginya gwitũ nĩ amũhikirie ndacokire kũmũhikia kiuma kanitha ĩyo cũcũ akĩrehe thĩna mũno akiuga gũtiga kĩrumi ahikio ndĩmũrehe na thĩna ũguo wothe acoke ahikie cũcũ gũtiga kĩrumi rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio rĩ ndonaga rĩ nĩ nderiragĩria Simon gũtungatĩra Ngai na mana roho gũtungatĩra Ngai itekũhenia andũ gũtungatĩra Ngai itekũhĩngĩca andũ tondũ twauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũgathiĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũgakora twetereirwo nĩgetha tũcokie ciũrie na maũndũ marĩa mothe twaneka nĩguo na nĩ ndetigagĩra mũno niĩ kũhĩngĩca andũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũndũ wothe nĩ ũkorio na mĩo tareke ngũtuĩka mũhunjia na nĩ ngwĩra mũhunjia ũratwĩrorera haha nĩ ũgwati mũnene mũno
gutuika muhunjia ni ugwati munene muno angikorwo uhunjia ucio ndukutetera tondu mioyo no yothe mwene yo ni agakuria na ndikura kuga uguo na ikiona maita maingi ciana cia hunjia twikaga andu aganu muno mikora andu oru muno tondu kiria mahandire no nginya gikagerwo gwaku na ndenda kwira mundu haha oraiga haha Saimo Ngai ni ohagira mehia no mbeu ya wihia no nginya ukagetha taruo muthi he maundu na ningiragira ni ndo wa maundu macio wekire ni ngona esa ha tiga ndekire uguo maundu maya matingi ngora ni okay ni tariu Saimo ri Ngai kana tumire nja wohoro tutiumite asa Saimo ndera kuria tiriri ungihonoka muthi tau ndona ndina kirema ndahonokanagia thirire acha gitia thirire ithi ndikire onakio nine nie njui kirema giki ni giake toko ni rithathi mwana witu ona ndu ingiri tarike gutari ngwire ona ndu ingi twi kwa mwathani uguo ri twina irema kaba kwaga kwihia niguo uke kwa mwathani uguo uguo ri utungatire Ngai tondu andu ingi umuthi maundu maingi twina mo ni irema cia kuma na kuria gwa saitani ne twahonokire no twina irema riu ndira kuga atiriri Ngai ni ohagira mehia no mbeu ya wihia no nginya ukamegetha riu ni ndetigirite muno na ngenda Ngai na ngoro yakwa yothe muno gutungatira Ngai na njira iria hama ti kwigathiriria gutungatira Ngai na ngoro yakwa yothe na kuhunjia Ngai uria ama niguo Ngai ucio ngiritie mikuru iyo Ngai ucio nginyitie hau Ngai ucio onderete Ngai ucio agirie ngathie orphanage Ngai Simon ndakurinie ndanekirwo nginya ndawa ngue okay ndawegekirwo riu ni nyendete Ngai na njira yothe bangirwo thiini wa family ni kuragwo na ndawegekirwo uria wahuthika ni ndaririkana twi haria part 1 ya rugano ni na ndawegekirwo mai makarega gucamuka riu ndaririkana Ngai ucio Saimo ngenda Ngai ucio muno ndaririkana Ngai ucio Ngai wa kumutungatira na njira na ngoro yakwa yothe muno na ngirie tondu barere turwaga ni yakurehe mioyo thiini wa thamaki wa Ngai ti akuruta mioyo thiini wa thamaki wa Ngai ni wa kumirehe thiini wa thamaki wa Ngai na nikio ndiraka kigongona tondu ndirira andu matigathie kanitha tondu ndira andu matigathie kanitha Ngai ndangienda andu matigathie kanitha tondu maga guthie kanitha meguthie njohi-ini meguthie bangi-ini meguthie maundu-ini maria matagirire meguthie mekwanangika koguo ni gucokaniria njokanigeria andu ndimarehe kanitha no ndirutaga andu kanitha ngimateaga na kuu ikio irutanagiria uguo gwaka kanitha muno ni rimwe pastor Samuel rimwe ni nyoraga ringi taruti ta kuhuya Saimo no menye ndirekira ngandisha ni ndisha utekirite kana niki ni ndirisha na ici na mirango hindi rio utekirite mirango ni nginya ndakiona muthuri uriu hari akinya yako yatumire ndwarira kirunguhe urugano kanitha niyo yatumire ngarwara murimu wa cukari no mwathani uria ndungatagira Saimo ni ahonetie ta imagine witikie kwi maundu ma ngoma Saimo ugathie ni ndiretwo itari ndona nyama nyama twariaga ng'ombe yagwa yagwa na kutuka komba iria ikombagwo ici cia kimandi ugakomba ndiriria kilo igire ne ngane yana mbea cia kahwa cia yano iyo ni twatura na he muthuri ungi waitire ng'ombe yake agikomba kilo ameita niki agirio kwendio ng'ombe agirio ni mamu wao kwendia ng'ombe nikimona kiarika rieko gigithie gikimioherera karima-ini gigicoka gikimeikia riu ikirita niguo ekue nigetha ekue riu endie kimandi twamiriire ndakombire icio kilo 5 ni ndwini uramura mbea cia kahwa ni ukunyiteka hindi iyo ona ndiagithukire riu tundu ni kindu iterega ari ni kumiria na kiria witikie maundu ma ngoma ndirona thina muingi uguo nie ndikura kwaria maundu maya haha no ndi weka njira murori witu haha ni kuri maundu ma ngoma ndirona thina ucio wothe nyama ndikaria nie iria ng'ombe oka gwitu ndagura tondu ni ona ngiciro gwitu ndikorete ng'ombe no menye ni ndaririkana hena kamori gakwa ndina kona ke hau kagombe ni ngukuhe ona wenda gukagira rucio tuthie Murang'a ukagira kagombe ke hau itumbi ndiriire guku Nairobi ndacoka ria ndambiria kuona tubeca ri riri ndambiria kuhota kwigurira nyama ri riri ndahota kwambia kwigurira iria ri ati ngome ngiyume na kuu yoke ite sukari na hinganie ndoririe Ngai kiuria ngiuria mwathani ukahaha Ngai kara haha thi ndenda rutwaranirie nawe haha muthigari ri
angĩgurarĩra ewĩra-inĩ rĩ no mũthondekithagia nĩ mũmwandĩki nĩ mũmwandĩki mũthigari no erĩhe arĩhagwo no nĩwe arĩhagwo nĩ mwene ũrĩa mwandĩkĩte nĩ thirikari ĩyo rĩu Ngai ndĩenda ũnjĩre haha na ngũgũconorithia mbere ya andũ aya othe angĩkorwo ndũngĩhota kũhonia mũrimũ ũyũ ona homa ndũngĩhonia ndamwĩra ndĩraga andũ atĩ ona homa ndũngĩhonia niĩ nĩ ndanyuire matawa macio nĩ ndanyuire matawa macio ma cukari nĩ wa kanitha nĩ kanitha o mũthenya nyuage ndawa ithano atĩ ndanyitwo nĩ homa ndakoraga ndanyua ndawa 10 ngira mwathani Esa ũyũ tiguo mũtũrĩre wakwa Ngai njokeria afya yakwa njokeria mwĩrĩ wakwa na ndaiguire mũgambo wa Ngai na nĩ njuga Ngai ndaragia oro ũguo ngĩigua mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra niĩ ti niĩ ndũmĩte ũnyue ndawa ngĩmũria igatia akĩnjĩra niĩ ti niĩ ndũmĩte ũnyue ndawa ngĩmũria no kumana ira hau ngĩmenya ĩno nĩ ngoma ya cukari ngĩambĩrĩria kũrũa na ngoma ya cukari rita rĩa mũico rĩ ngiuga ndawa icio ndigacinyua na ngĩikara ũguo tondũ niĩ ndacinyuaga ngaigua gũthiũrũrũka ndacinyua ngaigua kĩũndũ kĩanyingĩra ti ciakwa niĩ rita rĩa mũico Saimo ngĩtĩkia Ngai ũguo na ngĩthiĩ gũthimwo ngĩoneka ndirĩ ngĩcoka rĩngĩ ngĩthiĩ gũthimwo ngĩoneka ndirĩ ona matawa macio nĩ ingĩakũrehere matũrĩte kũu tondũ ndakĩgũraga na kotoni na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha nĩ kũrĩ mĩrimũ ya ngoma ona inyuĩ mwĩna mĩrimũ ĩyo ya cukari ĩyo nĩ mũrimũ wa Ngai ũcio ti mũrimũ wa Ngai ũcio nĩ mũrimũ wa ngoma na twatha kũma kwa mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũcio ahonirie mũrimũ wa cukari ndatangatha onawe akũhonie ona angĩkorwo nĩ HIV ndatangatha Ngai akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ kwĩ Ngai ũhonanagia amen rĩu niĩ ndinyua matawa macio na ndarora nĩ ũndũ wa kanitha Saimo na ndagũra kĩwanja rĩ twauma gwa kũhingĩrwo kĩoro twahingĩrwo kĩoro mwaka mũgima after kuma kĩoro-inĩ kũhingĩrwo rĩ twoka kwagũra kĩwanja tũgĩthiĩ gwaka twĩcirĩtie atĩ nĩ kwĩnyitĩra twake kanitha wa mabati rĩ tamaka okire mũtumia mũkorwo acoketie moko na thutha kĩnjũria kĩmwana nĩ mũgũnda wakwa ũraka Ngai ngĩmũria sasa gũkũ nĩ kũgũra ngũrĩte ũkĩigua wathi ũkorĩ niĩ ndaiguire ngoro yakwa yainama ndarĩaga kagũkũ Saimo kagũkũ kau gatuĩkire curwa gatuĩkire mboco ngĩũria mwathani karĩ maũndũ marĩkũ maya ngũgĩũka anake taigana makĩnjĩra mwanake nĩ ũrenda gũkua uma kĩwanja-inĩ gĩkĩ ndaigĩte Saimo angĩkorwo Ngai ndekũhota kwĩtĩria indo ciake angĩkorwo ndekũhota kwĩtĩria mũgũnda ũcio Saimo ona ndamereire hau oko kĩwanja gĩkĩ nĩ mũgũtunya Ngai ndikahunjia rĩngĩ ndamete ndikahunjia rĩngĩ atumia marĩhagwo ni kũrumwo atumia akũ rĩu area ĩyo hau ngũkorire hau kanitha-inĩ haitũ makarĩhwo makanuma magoka makanuma Ngai magoka makanuma na rĩu no makuonaga ho reke ngwĩre atĩrĩrĩ mbara cia Ngai na ndĩrarĩria mũndũ ũrarorera haha he mbara ingĩ Saimo cia Ngai na mbara cia Ngai nĩ cia Ngai na ndũngĩhotana rĩu namwe maremagwo nĩ kũndora nĩ tondũ ũrĩa ndaru thiĩ na kũu mũici ũyũ niĩ ndarumirwo ciugo ingĩ Saitani ona ndarĩ acigua kĩrĩa kĩnene ũngĩruma mũndũ mũno ngĩrĩ Saitani gĩtingiuma kanua tondũ gĩtirĩ ngoro-inĩ yakwa mũndũ aragia kũringana na mũthithũ wake wa ngoro rĩu ngoro yakwa ndĩrĩ ciugo icio na kĩo Ngai kiugĩte ona ciugo ingĩ cia ũrathoni mũtikana cigwete tondũ nĩ kũrĩ ciugo cia ũrathoni ta icio ndarumagwo nacio hau ngĩrumwo ĩno ndaikarire wiki itarĩ ndarĩa hau nĩho ngoro rĩa cukari hau nĩho ndarwara niĩ ndakĩgũire ndĩ buruburu ngĩtwarwo thibitarĩ rĩ gũthiĩ gũthimwo rĩ gwĩtuĩka ngacukari anga wĩ 70 ngathate ngakĩ ngathate 80 rĩu ingo niĩ ndwĩ he kiumia kĩu Saimo ndatete kiro 14 2 weeks ndarĩ nĩ hĩndĩ ndĩracokeria niĩ ndirarĩ kĩmũndũ kĩnene mũno nĩ hĩndĩ rĩu nyambĩtie gũcokeria kuma mwathani ahonia kuma ndatiga matawa macio na ngĩra mwathani ĩtĩkĩra tu kũhe thayũ tondũ maũndũ maya ndĩragerera ũmenye kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda kwĩra kanitha
riu ni ndi nyika ndienda kwira kanitha tikia gya tuika ni kiene koguo kanitha mawe ne gwa kadiraka na ngemera ne twamba kurugamio hani no ndina mera niki gutire mundu ona omwe wa kanitha wa thire cira ni ni ndatoraga o kiroko gwakia ngarora cira-ini o kiroko gwakia cira-ini na hingo ona ne ndairwo thimu ndana thimu nge ndana ya iPhone ndatunyirwo hau ngari yakwe kihurwo na icicio yani area yo ri ngai ne gocithitie thaici na njira nene muno tondu na andu ingi ne ngwenda kuga haha ithu tutiria ngoma maigara turia ngoma tondu angikone ndahotire cira ucio ngai witu uria tuhoyaga wama ngai ni wa tuhotanire cira ucio andu ne mune mutuonaga magitwetigira ati ucio twacira nake ndahotagwo ati ithu tuhotire kumuhota ati tutikumuhota ni ngai witu na ngai wa kihoto ona ndiraririe mundu hihi thaici toko niko geto matwari topikino otunyetwo indo ciaku otunyetwo mugunda mundu otunyetwo ngari ciake ndoka gutangatha ngai ucio wahotire kundwirira agucokerie riu na arugame thini wa turia Jesu riu hani ho nguka kurwarira riu ni ndarwara niguo muthenya wakwa wa mbere gutira kanitha kuma ndatwikire muhunjia ndaterire kanitha hingo na niguo Satan ningiendaga kunjuragira Saimo ni ndariganirwo hau nigetha goke cira ri ndakorire tunyamu tu twetagwo turogi nguno no atona turia twi maguru manene twi maguru manene twetagwo turogi nguno kahana kagogo gecura njuru muno kahana bunda keho ke mukanyi munene kariaga muhau niko getagwo muhau karutaga thamaki asatiko kau ni ndakamenya ndagakorire kiwanja-ini kiu ngigakora kiwanja-ini kiu kahana ta karwarite kena heho ona wakwambuka gatiguthie ngithe ni kiroho o uria kahanaga uguo niguo mwiri wakwa wahanire uguo niguo mwiri wakwa wahanire ndungiagikirwo kamburite iteke riu ndiramenya karingo Saitani ndui akunyitite meciria maku mothe riu ndurahota kuhunjia ndurahota kuhoya na nikio gitumaga nginya maita maingi ahunjia mabataraga andu maramahoera niguo ahunjie mabataraga andu maramanyita moko kiugo kia Ngai kiugaga Musa hindi ria kwageire mbara Joshua mathie mbara-ini nigetha Musa kuhotanwo gwabataraga andu maramunyita moko na iguru makamoya na iguru na mamoya moko na iguru kiugo kia Ngai kiugaga hingo Israeli makagĩa na ũhotani na kiugo kia Ngai kiugaga kwaje hingo Musa anogire makimujira kahiga na kwi andu nginya umuthi uguo Saimo mataigagira ahunjia kahiga matanyitaga ahunjia o moko mamambara nigetha ũhotani wa Ngai wonekane riu kuria kuga atiri ngikirwara uguo hau niho ndarwarire murimu wa cukari na mwathani ni mwega tondu ni akihonetie kumanagia na hau riu ni guka gwaka riu ningi guka gwaka Saimo ukoretwo wi mbara ndito muno ndahariirie kundu ndakaga kanyumba gakwa gicagi mbeca icio ciothe ningi ngicioya nguka ngicirehe kanitha ndiakire gakoragwo gwiciria brother akiuga uguo ni oi gakoragwo o haria ndagatigĩire niho gakoragwo wambe wake kanitha nyambe njake kanitha oye mbeca ciakwa iria ndona ciothe ndiciragia kanitha-ini ndona ona angĩkorwo nĩ ngiri kanitha-ini riu ngwenda kuga atĩrĩ nĩ mũrigo ndũngĩhota gwĩka maũndũ maku na kĩo ngwĩrire haha mũndũ mwanake angĩhikania ta angĩgũka hunjia-inĩ atahikanĩtie agacerwo akahikania na mĩaka 50 tondu maundu mothe akomba ma divert kanitha-ini maundu make mothe na meciria make mothe mundu mwite wega adivataga kanitha-ini no mwite uru ndangi divert mwite uru ni kuria na kuoya mbeca icio ugaciria na kuoya maundu macio ugakana njira itagiriire no mundu mwite wega ni Ngai mundu iguite mugambo wega mundu wina murigo tondu kiu ni kimurigo mundu ahe mwito ni murigo mundu aheagwo ni Ngai ni kindu Ngai agukuithagia sai mutiri mwini ndanararira ngera mutumi tu na mutumia wakwa twena family yakwa ngihunjagia ugatwara bia kanitha twagite kindu gia kuria witikio ni ugeragio niguo tukaga kindu gia kuria ngera mutumia wakwa tondu twena igana rimwe tutigitie haha ni tuthie mukawa no imagine the pastor na de na mutumia wakwa tukaingira mukawa tugathi tugetia ngima na mboco igana mukarianira na hau ni hoderire Ngai mwathani ndeithia ndoka gugucambithia kanitha-ini kiroko gwake ni twananagiria wendagiria Ngai guo ndikandiki
saimo thini wa muturire wothe ndurite ri ndurite muturire wa kwihoka Ngai na ikyo ndiga nie dio ya ciari dio maundu macio koguo kiria giothe ndete nie njitagia Ngai ona thaici ngimwira mwathani ndirenda kindu Ngai mwathani he na ni we ndi gutire mundu ingita ahe ndire mundu ungi ungindeithia ndire mundu ungi we Ngai niwe mwihoko wakwa na ndire ndona ndigite niguo igo ndamurire Ngai na ningwira kwira mundu uratwirorera haha Ngai ndangigwitia kila gatokohete Ngai ndangigwitia kila takuhete kwi andu maiga ndiguthie kanitha ndigetio ndugetio ona kiu na kio nikia Ngai na Ngai agikuhe ndangigwitia Ngai tau ndangijetia Ngai na niwe ndire Ngai sai mundu ndangigwitia ndege niwe ndori ona kuheana nituruka kwari topic ino haha kuruta ni Ngai tucokageria ngatho tondu tonginya tutungatire Ngai kanua gatheri tutungatagira Ngai ndikora kwaria ha muno ri nukora kuatiriri riu hindi ria weka ate na igana rimwe Ngai ni agucoka gukuririkana taithire ndarira Ngai ndathie umuthi kuma ndatwikire muhunjia ni hindi ndoka ria mbere kanitha-ini tene na taithi na ndathie guconorithia ndunahe tamaka ngiingira hau kanitha-ini ndakorire ndu wa worship ndakorire mwangi kuma worship nie ngira mwathani riu ndunahe ndaunire mundu wa nagathire gakwa gatubesa tuingi aya akindumira thimu-ini uguo ngigwa titi ngira mwathani thank you Ngai ndondereka guconorithie ngithie ngiruta na ngiruta taithi tondu kiu nikio handite kwa Ngai riu ngwenda kuga atiriri thiini wa maundu macio mothe na mauritu macio mothe nie ni nyonete Ngai na kiria kingiaga muno ni kuona kigongona kiu kirugamite ti giakwa ona hatiri handu kiandikitwo nie ona hatiri handu kiandikitwo ciana ciakwa ona tikuga uguo ona ingikuo muthi gutiri handu kingituteithia tondu nyandikithitie ritwa ria kanitha no ni ngenaga ni gwika uguo tondu ndaneka maundu matagirire nake Ngai ucio Simon ni uri muno kuga uguo no ni ndanaruta nginya ng'ombe yakwa ngaheana ngamira kanitha njagite mbeca cia kuruta ndi mugeni wa gitio na Ngai ucio ndari andiga niguo Ngai ucio ndari andiga Ngai ucio ndari areka njage ng'ombe Ngai ucio ndari areka nyihanyihirwo riu Ngai ucio akiri mwega niguo wa uguo riwe kanitha ti kuringiririo ati gwaka kanitha Simon ni undu umite na thiini ni undu taru ona ndire yakwa ona muthenya ona muitari hau ukoragwo hau ni ngoragwo hau ndaririkana ona thaa icio ugika ati ni uranjiraga wina hau kanitha-ini muno ni nduraga kanitha-ini fundi akainuka na mbeca ciake ngamuriha mundu wa moko akainuka no pastor akainuka uguo riu ri pastor Samuel niguo gukwiraga ri na ni nguria eroreria yakwa ri ko tangireka riu hau harikitie ri tondu ni njugu kwina arumiriria kure wina arumiriria online itiguo na wina andu ingi muno hunjagiria haha na magakuigua na ni makwendete na actually taruona tungithii comments-ini nyingi muno ni ndironaga andu makiuria pastor Sam athire ku kahinda kau tutarakoretwo twi hamwe utokite guku ko tangitigira riu mushirika waku wa online kana mundu kwiragira mundu urathimaga wi haha mundu ngirorera message ino murathime umutigirie ga chance kau nake tondu nyonire no rangi na gypsum na mugeka niguo kuria kungireke tondu nyonire nginya wina kionekia kwambatia kuria iguru ku ni twambe turikie hau riu na Simon ke njuge hau na mundu ungi hutio hihi niguo taru Sunday gwiciria ni moyo guo andu akanitha gwitu ni ngoretwo na thina wa githuri wa baru tau Sunday ndahunjia ona kuina mukagete-ini ngaremwo ni gukira nduraga na ndawa cia kwihuirira githuri-ini tondu speaker citu ri gwiciria macini citu ni cionire hau igakorwo ni ndireka ati ndirahuthira muno speaker mic tondu hindi ciothe neta tuturaga mahoya-ini kanitha-ini na maundu ndina deliverance ndina mahoya ndina kuhunjia Sunday riu igakorwo nyamu citu tutire power amp na tutire speaker cia kuigana riu ngeka ni undu wa gwika ati uguo muno ri baru ri ni undu wa gwika okay ndanyita riu no ndihoye ri mundu ngihe kanua gake ri kanene ri uguo uraiga ri Simon ri niguo tondu iga hene chance iyo ri ungituteithia na mic kiria power amp na speaker on mwe tu power amp yumaga atia ona dioi tondu ndirambite gwika ati ndirambaga gwiciria horo haria tuguikara no ndigwiciria igoro
nyingi tondu ni ukuheana namba yaku ya thimu haha ri ĩ mundu ugukorwo akuigua ni ahutio ni Ngai na ni akwenda kugura ri ni njui ni ugwika research we uma haha riu agukuhurira thimu ukorwo wina anja ya maundu macio mothe ĩ na wira ucio twitikirie riu turute nĩguo tondu ndionaga atĩ no hote kuma nja nginya ndina indo icio nĩ ngũhota gũkinyĩra andũ ta Mwangi nĩ ngũhota gũkinyĩra youth nĩ nyendaga gũtwara nginya crusade harĩa ndahonokeire niguo hau kĩrabu-inĩ ndĩmĩtwĩge hau nja okay na hau gakorwo ho moka hau kĩrabu-inĩ unjĩrie andũ acio matũraga njohi-inĩ andũ acio matũrĩte mohetwo andũ acio makoretwo maũndũ-inĩ ma mũthemba ta ũcio ndĩmahunjĩrie moke kwĩ Ngai niguo na rĩu maũndũ macio nĩ nemetwo nĩ tondũ ndirĩ na macini njega cia kũhota kuma nja angĩkorwo cia thĩinĩ kanitha-inĩ nĩ iradwaria cia nja no cinjũragire rĩu rĩ ngwendaga kuga ũguo na njĩra mũthemba ta ũcio na nĩ wega mũno ona nĩ tondũ ũguo wakiuga nĩ ũkwĩrutĩra nĩguo niĩ ngĩone indo icio hote tu kũhaka rangi hote gwĩkĩra gypsum hote gwĩkĩra matawa hote gwĩkĩra mũgeka ta ũcio thondeke kĩgongona nĩguo niĩ ngoro yakwa no igue iganĩire na hote gũtungatĩra Ngai na njĩra yothe ona arĩa mokaga deliverance nĩ moĩ ndimetagia kĩndũ ni nĩguo arĩa mokaga gwitũ deliverance nĩ moĩ ndirĩ kĩndũ njĩtagia mũndũ oyagĩra andũ tũhũ na ngeka atĩa na kono andũ angĩ no makĩhũthĩra gacĩra kau no makwĩra rĩu ta rĩu Mwangi igongona rĩake rĩrarĩ iritũ mũno tondũ ko rĩu nĩ mũhunjia ũngĩ rĩu harĩa so far tũngĩmũrĩte kĩndũ 200,000 nĩ ũguo nĩ tũngĩmũrĩte deliverance ĩyo ti hũthũ we gũkorwo mũndũ gũkomana mũtumia mũkũrũ na nĩ mũhunjia na agakuoha mwaka na nuthu tũngĩkĩmwĩra o mweri nĩ 20,000 no tondũ tũtigwĩka ũguo nĩguo tondũ Ngai ũrĩa tũratungatĩra nĩ Ngai wa ma tũtikũhenia andũ nĩgetha tũrĩe amen tũtikũhana Esau atĩ nĩ ũndũ wa iria rĩmwe tũcenjanie ũrigithathi witũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ tũgũkĩhunjia na nĩ hoyaga nduĩke kĩonereria kĩega nĩguo niĩ kũringana na andũ ona inyuĩ hunjagĩria online ndeithiai kũhoera nduĩke kĩonereria kĩega atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ma ũhunjagio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya amen na niĩ nĩ njũkire kũrĩa na ndakinyithia magũrũ makwa na ndio kĩrĩa kĩratũma njuge tarĩ ũmũthĩ njũkire na ti ũmũthĩ nĩ ira ndĩroka tondũ rĩu video ĩno no amenya tũkĩmĩkĩraga twa record rĩu arĩa marerorera matirerorera mũthenya ũrĩa twĩkire na ndakinyithia magũrũ makwa kũu na ndakena mũno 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 tondũ andũ ona nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ online makauga nĩ marenda gũthiĩ gwaka nyũmba ya Ngai no wacoka kũrũmĩrĩra ga story kau ũgakora mũndũ endaga gũthiĩ no nda yake ahang'agĩra na rĩu nĩ ngenire mũno kwanza njũkire wa njĩra Simon ona hĩndĩ ĩrĩa mwanjĩkĩrithagia icicio nĩcio iria hĩndĩ ĩrĩa twekĩraga mĩrango na ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno niĩ Pastor Sam na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ kana ndauga nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu handũ ha gũtinda ũkĩgũgũma na wĩra ũcio na ndũkaga haha kwĩyaria ũkera nginya cirika yaku ũrĩa ũrenda niĩ nĩ nguoya ikinya rĩu na njoke ndĩmere tũteithĩrĩrie Pastor Sam ona ti Pastor Sam tũrateithĩrĩria nĩ wĩra wa Ngai tũraruta hau na hatirĩ wĩra waku tũrute wĩra ũcio wa Ngai tũrĩkie kĩgongona kĩu mũndũ ũngĩkĩenda hihi gũgĩtap kĩrathimo na niĩ nĩ njiguire nĩ ngwenda kũgaya kĩrathimo kuma he kĩgongona kĩu nĩ tũrahaka rangi kũndũ kũrĩa rĩu reke njoe wĩra ũcio wĩta wakwa na mũkebe wa rangi ngwĩciria ndirĩga gwaka ndone 5,000 ndone 5,000 na ndoĩ 5,000 no ngĩkĩgũra ndo 2 kana ona ĩmwe rĩ tũngĩona ndo igana ona haha rĩ kanitha ũcio nĩ ũkũrĩka Pastor Sam nĩ ũndũ wa Ngai korwo nĩ ũkinyĩte hau rĩ Ngai ũrĩa watũmire ũgĩe na kĩya kĩu na akĩrũa mbara ĩyo yothe na waka kanitha ũcio wothe wakinya hau ndigwĩciria no atwagĩre rangi na tũmaũndũ tũu tũtigarĩte tondũ etagwo Ngai na akũhũthĩra o andũ aya Ngai ahũthagĩra andũ o ta ũrĩa wanjĩra ndũngĩikara hau atĩ weterere Ngai akũrehere mũtumia atĩ na akũrehere mũtumia na agĩe ciana no nginya umagare ũthiĩ wethe mũtumia na wĩke gĩko nĩgetha ũcoke ũgĩe ciana ũguo Ngai akũhũthĩra o andũ aya metĩkĩre tũrĩkie kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai nĩgetha tũtigatindage hau tũthiĩ wĩra ũngĩ okorwo nĩ kũhunjia tũgathiaga tũkahunjia na nĩ tũkũhunjia mũno thutha ũyũ Pastor Sam na no amenya Ngai nĩ akũrehire platform-inĩ ĩno na agĩtũconnect nawe ũndũ tũrahota kwaria mwario ũmwe na nĩ tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe na ũgakorwo ũkĩũhĩgia andũ aya na njĩra nene mũno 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 na maũndũ mangĩ actually twaragia haha ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathikĩrĩria rũgano rwa Mwangi he maũndũ maingĩ mũno wanaria haha mamwe ona rĩngĩ nĩ waragia ngaga gũcokia no rĩu ta rĩu he hĩndĩ twarĩtie ũhoro nginya wa spiritual husband
na maundu macio ndonaga no iroto kana no maundu maria andu maragia no ni ndacokire thutha ucio ngikangano ta igire cia andu makoretwo mena maundu ta macio uguo nginya maundu maria mundu ataroi mekwo gakora atiriri ni urahota kwelimisha andu ohoro wigie maundu ma kiroho maria na bara cia kiroho cikorwo ciekuo na ningenaga muno ni undu wa undu ucio na angikorwo ni utwikite kirathimo hari ni no gatwika kirathimo he mwiroreri witu no nginya twitikire ona ithuĩ kunyitanira nawe nigetha twake kigongona kiria kia Ngai uguo tondu ni ndiramenya ni kurikiriria turarikiriria ri ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha na tondu guku tutietagia muhothi kana gwitia gicunjiri ni ngwenda turute wira ucio wa Ngai nigetha Ngai aturathime turi othe turi hamwe ndugakirathimo wika turathimanĩrio ithuothe hamwe na ngeria kaundu gaka ri tondu ni kuri andu manyitaga undu na njira nyingi ithuĩ tutirauga ũguo ati tondu no nginya wiki ũguo na ti kwenderia turenderia andu guoya ati uria ahunjia mathiaga makienderia andu guoya na guku wewe jishikanisha na madhabahu ni angikorwo Ngai ni aguguteithia ndauga angikorwo wana rathimo ni Pastor Sam muthuri ona heana testimony yake guku very powerful very very powerful na igateithia andu aingi muno gwiciria tha ici ona episode ino tureka ni episode ya kindu 20 na maundu maria tukoretwo tukihunjia guku ni maundu ma kuguna andu ohoro wigie kiroho na ma kumahingura maitho angikorwo hihi wanacemania na video ya Pastor Sam igakurathima na ndauga haruti Pastor Sam uraria ni nie ndirakwihoya we subscriber wakwa na we mwiroreri wakwa na ni ngugwikira mbica cia kanitha wa pastor ni ngenire muno by the way ni hakwa nona gitumi kiria kiratuma njarie maundu maya mothe ni uria ngenire na ndahotwo ni undu ucio by the way ndona wira uria urutire Ngai kuria na kena ndamenya kanitha cingitwe gwikwo ni marambi metagwo manene na ndigwicira ni watwita harambi kuma riria wokire haha ndwetana harambi undu ucio by the way ni ungenirie na ndona kioneki kiria wina kio nginya ukinyambatia na huo kinjira saimo haha ndirenda Ngai atuhe indo tukandandura handu haha nigetha njake nginya kundu guku iguru uguo haha hakorwo he ha Sunday school haria undu ucio ni ungenirie muno ndarigo atiriri yani Pastor Sam uroka kunyonia uria wakite kanitha handu wa mbe unyonie uria wakite kamwako gaku kanyumba gaku njire ndiragunye ka front na haha Ruiru undu ucio by the way ni uhotaga muno Solomon ri ambire goka kigongona mbere akite goke niguo na indo ici ciothe twinacio ni njega muno niguo no ni wega muno kiria gitumite uture muoyo kiu kigiragio tore mbeca ciaku India kiu gitumaga oh my god mbeca ciaku ciage kuhuthika na njira tagiriire ni wega muno gutea Ngai ucio alafu we undu mwenjugaga Saimo kiria giothe uhereirwo kwa Ngai Ngai akuhete na gitumi niguo kwira andu mari nacio na matia gire na gitumi gya gucieka uria kwagiriire koguo ni wega muno kumenya uria gukuite kwambagia kwaria uguo ngaigua ndambia gwitigira asa ni hinya uria gukuite ni hinya uria gukuite niguo tamenya kuria Ngai akurutite taririkana tacoka thutha kuria Ngai na kugeria tacoka thutha one kuria Ngai akurutite ungika maundu macio na wike mathabu macio no utie Ngai ucio muno ni ona rimwe ni njikaga mathabu mariri we no wakiuga no wagerire maundu-ini maingi muno na magambling ndigwiciria ni ngerire maundu macio mothe nie no nyine nyonaga ringi ona no ume haha na ni ndutaga wira wa Ngai na taru ni uwihe kanitha njakaga kuria gwitu njui tondu ni njikaga mathabu ngona atiriri taru no nyume haha na arata ona akorwo ti kunywa njohi mugathi handu mugeki ni wakorwo no wahuthira mbeca ta 10,000 riu ringi ni njugaga handu ha guthi ndahuthira mbeca icio ngaciririkana hatiri handu ngaciririkana no gwikenia twekenia no tondu ni njuire twetainwo na Ngai wakwa na ni njui gitumi kana ni njui resorts cia gwaka nyumba ya Ngai rimwe ni ngira gugaga umuthi ndiguthie handu kiria nyuma nakio ri reke ngure thimiti reke ngure ibati na ti hathara na ndiri ndatara hathara ya wira ucio wothe ndutaga na actually tondu ndanakorwo na hunjia nginya maroka kuhunjia handu haha ahunjia ingi ni ingigwa mundu ni araka nyumba ya Ngai undu ucio nduoya kana itheru tondu ni njui ti hathara Ngai ndage gutiga uguo kwaria ma ndungiruta wira wa Ngai acoke gutwike ati Ngai no akurekereria uguo akurekereria gwithwa akurekereria mirimu apana na ndogatigwo ya ndirenderia mundu nie na gukwihoya kure ndirakwihoya ri
to muhaka by the way tondu ni kuri andu nao manyitaga maundu uyu akwaragia guo wothe nigetha acoke atwitie mbia cia gwa kanitha aca to ginya by the way ni mundu uri ukuigua ni arathimwo mundu uri wendete Pastor Sam na ndauga ni nie tondu na ndauma na mbango wa guka guku kuga uguo agikoro muthuri wana kurathima ni akuheana namba yake ya thimu ha tumuteithie gwaka kigongona kiria na no nyendio share kuo wone wiro ria rutite by the way na ni akuheana ginya direction cia kanitha to ni akiheanaga na nyingi ginya testimony ya Mwangi ni irangenirie muno na ndirona twira wa tuhuturutaga haha niguo na thimu iria ingi nyingi hurirwo haha cia andu manoka gwa kunga mahe direction makanjira ni ndirathire gwa Pastor Sam ndirahoerwo ndirekwo deliverance undu ucio ni uhotaga muno tondu ndirona ta twarikiriria ni kwenda warie ciugo cia mwico haha na mundu ukikenda guka kanitha ni nyonire hatiririka na umahe ginya namba ya thimu so imuhe undu ndiriragiria muno uguo Mwathani atharire kuri maundu macio niguo na arata ko ingi muno makoragwo kaburi-ini arata ko ingi muno okay ni aku Ngai ucio watharire kuri maundu macio ngeririria na rekorwo Mwathani no hote guthara andu niguo hari moko-ini ma mucukani na ndimarehe thiini wa uthamaki-ini waku nigetha makugocithagie matuko-ini maya matanathira ndikwenda kwaria muno no ngirora Biblia yothe yandikitwo ni testimony Biblia yandikitwo ni testimony tondu ria twaria testimony ici kwi andu makagirwo hinya kwi andu mauma megukinyite muico na twaria testimony ici turehaga haha na Simon na ngua Ngai akurathime ngoro ciao ikahona na makagia na mwihoko ngi wa gutura tondu na tigane tawino ya Lazaro uria arutire kuri akuite niguo ithio to testimony no testimony oteje twaragia haha koguo kwi maundu turandika thiini wa ngoro-ini cia andu na kwi andu mekuhonio tugithii na mbere na kwaria uhoro uyu kwi andu mauma na mirimu ya sukari maigua ati Pastor Sam Mwathani amuhonire murimu wa sukari megukinyite muico mone ni kuri na mwihoko kabisa na guo ndoka kumutangathira okay namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokere ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 alafu ri ungiogeria namba yako hendiraiga ndiratumika no ugerie na namba eno 0720 304 101 0720 304 101 niguo hujagia na kanitha wa CCI niguo Christian Church International kuria Umoja Thiri na hujagia demo honoku na umete na Kagudorori tu haraka Kagudorori wahito kama marusi umete na town tu hau stage yetagwo kwa maji ugikruka hau kianda hera handu hetagwo kwa maji police post tu hau kianda ni ukona kibao gitu ndigikirete hau tondu kanitha ni yakwa no njikirete hau nigetha ngonererie haria hujagia koguo ugiuka muthenya wa Thursday inyuĩ muhetwo ni maundu inyuĩ mukoretwo na maundu mugeitwo tuko inyuĩ muraigua mwena maundu muraona view thiini wa mutro waku ni makuhete ukai muthenya wa Thursday na ni tuhoyaga hamwe ona inyuĩ mutari mawira inyuĩ muraigua ati thiini wa ngoro-ini cianyu mutiri na mwihoko niwona maundu manyu matirathie wega ni mwe kwanyu gutihika naguo ukai Thursday na ni tukuhoya hamwe na Mwathani ni ekumuhora na inyuĩ mutari kanitha ndiraiga muthame kanitha kuria muthiaga inyuĩ mutari kanitha ukai Sunday hau na ni tuguthoma hamwe Ngai amurathime tohora turikie Pastor Sam ni twagutuya muno Jesu ni twambararia unene waku ni thengi muthamaki ni tondu wa maundu maya twari haha ringi twariria ngoro ikukuite ngoro ciuritwo ni hinya Mwathani andu arwaru andu muthamaki makinyite muico na ringi kwina andu mena mirimu teno ya sukari muthamaki ananyamaria miturire-ini itu kuma ndagika no Ngai ndatha mirimu yo koma thiini wa ritwa ria Jesu ndamatigithukania na ile kanendo ciothe kiria giothe muthamaki gikurwaga hamwe naho muthamaki ni ndakiingata thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mohetwo ni mathiri ndatangatha mathiri macio Ngai marekie destiny cio marekie miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni giconoko ndatangatha giconoko kiu ni giakinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu aria ko gutahikagwo muthamaki ni gukuhikanio ndatangatha kuma ndikino Ngai kugie na njira ya kuhiko na kuhikanio thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha kuma ndikino Ngai aria mohetwo ni njohi o toria muthamaki ana njoha ndatangatha maroho macio ma njohi muthamaki marekie miturire yao na nigetha muthamaki magutungatire thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima andu aya Ngai ni ndarathima miturire yao ni ndarathima destiny ciao na kuma ndagika no Ngai ndatangatha aya ni akure aya ni ahonu aya muthamaki ni wa mahotanira thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ringi kwina mundu uratwirorera muthamaki
na araigua muthamaki muturire wake ni ukinyete muico regeretwe na HIV ndatangatha mirimu yo yome regeretwe muthamaki na cancer ndatangatha cancer yo yome theine ware tore Jesu kiugo gya kugiugite mbeca ire turi thokoma na thigino itu muthamaki ne cia gututeithia ndatangatha mbeca itikuhutheka na mirimu ndatangatha mbeca yo Ngai itikuhutheka na mashira theine ware tore Jesu ne thengio Ngai ne tondu ni wa makura kumanagira mirimu yo kumahinyiriirie icokirie kumuthamaki ne rio ndariire wa metorere yao ndarathima platform eno ya Simon K ndarathima arutie ake othe ya wira na kuma ndekero Ngai mundu othe uraje ndorera aria muthamaki marathikiriria ndatangatha mitorero ndikumira kwago aya matikumira icicio ni cioraguri matikumira kwenda-ini gwa tho ciao theini wa rĩtwa rĩa Jesu ni ndamahitha ohitho-ini waku Ngai ndatangatha kuma ndekero Ngai mitorere yao ndiguconoka ringi na ni ya mbarara theini wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Wow. Thank you so much. Thank you so much. Thank you muno Pastor Sam. Ngai arokurathima muno. Amen. Kinya ni undu woguo ukirutagira goka guku. Tondu ngi kuri na platform nyingi ugithie. Niguo. No ni witikagira goka gukwariria andu aya. Ngai akurathime. Amen. No nawe kioneki kiu wina kio. Gikinyanire. Na wakirikia gwaka kanitha ucio kana nyumba yo ya Ngai. Nawe Ngai ndakana kwagire handu. Amen. Dukana struggle uri andu magistruguraga guku Nairobi ati mundu agikona handu hake akuhe handu na akuhe indo wake mucie mwega. Amen. Tondu nawe ni umwakiire. Amen. Njitikirie turikirie hau na njuge Ngai wa muya murathime eroreri aitu na mwina ihinda riega tumwendete muno makiria. Thank you. Yes, we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria twihana Mr. Kamori. Yes. Kamori kwero atia? Uti na uri Simon K. Ni. Ndona utindaga site. Gukuru ni kuo Simon tutindaga. Ndrona ndina timu nene muno guko ya mafundi. Guko ndrona murutite wira kuruta. Ni. Nwi nderire andu aya twokire hana director mugundo uyu no tari we kundu wothe. Ngimera ni tuli ma update aga tukamera kuria tukinyitie maundu. Na nwi tugire tiriaragiria andu aya maheni. Tumeraga ma. Uguo ni nyendaga every update kaundu gothe gekika ngoka ngamera. Na ndrona riu ni muthiete wega muno. Last time ndiatigite ruthingo rukinyite haha. Na ndrona riu niki kurathi na mbere guku Simon Kenya be ngwire undu umwe wona hau tukinyite ithui niguo tukinyite ni kwaria ma niguo tondu director ni aigire undu wothe tutakahota gwika niguo tikeranira niguo koguo ni ndonire video mwekire na director ni wari okuria ndakuona gothiukite kuria ngariguo mwenjaga mitaro ndona mukira andu ni gugakwo ruthingo niguo na ni njui andu ingi no maretereire mone niguo no turugano turia tuheanagwo. Very true. Simon Nyabe go update. We muira guku already ni twendetie broti kadhaa. Ni ndrona. Na andu maracicanga ndakora ndahurirwo thimu. Na nguhupu karia ndathurire haria hakwa ha guikara muti. Ega mutikana nene. Tondu area no ikite uguo Simon K. Ondo toria megukionio ni director witu. Guku ni kundu kurakura na njira nene muno. Niguo. Kuma haria utigeire rami. Onire mau mothe ni ma estate. Ma estate na mothe ndona ni kuirigwo marairigwo mothe makitwo me gated community. Ona ngirora mugundo uyu turiganitie naguo. Naguo ndi muira ndo ametigire. By the way ndiamitigite. Nyumba nene. Maraka nyumba cia batai. Cietagwo mashoneti riu ucio egwaka ikare. Niguo. Kuguo kundu guku nikio toguo director igire. Niguo. Twenda ituike a gated community. Niguo. Twikire perimeter wall. Na niwe no erekirwo. Kuguo Simon the last 1 week ngoretwo ndi guku. Okay. Twina mafundi maya makwa. Niguo. Wagia karuthingo. Niguo. Ngikirora riu twi hakuhi kurikia face ino ya mbere. Niguo ndirona. Niguo tuhure face ici ingi. Ona tuko tutigetie miena eno ingi itatu. Niguo. Kahinda gatanathie muno. Haha ugicoka after wiki ingi igiri. Niguo. Ithatu mweri. Kahingũrĩrwo gate. Guku kahingũrĩrwo gate. Niguo. Na haria ni ndona he kambuni ingi ya iriga. Ici no makambuni. Uguo guku andu othe marendia ci gated. Othe marendia ci gated. Actually ona na guku korwo ni wanoti umuthi ugiuka u. Mwena ucio wa right. Niguo. Ungikora ni gutemetwo mabara. Niguo. Ona kuo ni kugure migunda. Niguo. Gatinangi. Wow. Riu kundu guku Simon ngwire. Riria gukambia gwakwo. Ino area gakunukaga nyumba gukunuka. Kwanza haha ni haru ni ndirahenda muno ni wa mbere ndoka handu ha rita ria mbere ni ndahendire muno na ni njiraga andu aya
mundu ukuhota kubuka oro riu kana kugura oro riu rugiri ruru rutanarika na maundu maria mothe mari tondu director njiraga guku murathondeka bara niguo hakuhe njire bara cia thahabu thondeka bara na twikire matawa mwikire matawa wega ngamera mundu ukuhota kuigithia thaa ici igithie tondu maundu macio mothe mekika ni njui bei ndigakorwo i undu umwe niguo na ni wega riu maiguite kuma kanuini gaku na actually ukimataririe distance ya kuma haha Juja ndirona nikuo kuria guka haha na tukimahe bei iria turendia thaa ici haya mugundo uyu ri wi Juja ri ici bare iria turahuthira ri ona okorwo ni hari bare ingi ino ya mukato niguo so imo ungirora kuria iria ni estate iria itagwo Juja South Estate ni weno na wahituka Juja South Estate hau mbere ukumirira hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Darugo high point sewage stage yo ikaine muno sewage okay haya ungigera bara eno wokira nayo na niwona Saimo bara ni turarimire uria ni ndona ona mai ndakiona ni mwekirire uria twaigire mai ni tugekira na bara tuthondeke niguo kuma haha kuhutia rami tumahete kilomita nyingi pio niguo ni kilomita 2.5 igire na ni ne thimete tumera 2.5 then kuma hau rami ugukihutia rami ni kilomita ithiete muno 5 we Juja town kuma Juja town nginya haria ramine niguo kilomita 5 ucoke wigire na bara eno turaremire kilomita 2.5 niguo guku tutinitie 50 by 100 niguo na okea kina taito yakio okea kina taito na wanjira thie ngeke search actually ona client area taru he client twakorwo twaria nake Madam Lucy na twamwira aihurie transfer form niguo tumugarure kia giake immediately niguo na Saimo uri ukugura cash tuticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini niguo ni tugucenjia uri uragura cash ni 2.5 million na uri ukugura na installment ni 2.8 million na kwina andu makoretwo magituhurira hau ni ngwenda muno naho tumataririe mundu ukuriha between muthenya umwe kinya mieri 2 ukumutreat as a cash buyer muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 riu wakiria hau mieri 3 4 guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni 1 tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu mawi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara estate ile wiguaga cia itonga this is one of them by the way na ni handu hega muno ungirehe family yaku tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka ukandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukaga urenda guthie kwangania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda guku ona Saimo na andu merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogora ucio murendia niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri ni uguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wira na inyue for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie taito kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati ni ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na bara ni thiti weno bara ni weno ya mugunda uyu uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwenkwaya undu no ahure thimu kana no oke kuria office niguo ndimataririe office itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Mco Plaza
hau hetagwo Cravers tukarigania na Shell petrol station niguo okay Mco Plaza room 302 namba itu no iri ahuthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes Ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino itanathira. God bless you so much.